Kinyatha mitambo ya kameme kayuka mwiki Chuma tatu ginya gatano Neidhali ya ushaka Karibu sana mitambo na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Mwago muthe Good morning. Good to see you looking like Moroga Meri Waiki. Atere, nure gata urogathio na kamwe. Gaka ndetha mbari. Araroko kumutha na kothio. Njoke huna nako iratu. Chamoka Chuma tatu ginya gatano mitambo ya kameme kayuka mwiki Kodorana dora dorana da kwekata kaire tunda kolira goikyo keruga de na kyongo okyuga twenda nake wedaga machuga dadi adu yore kare ane bakone ore duka getyo sura demoka wa chuga dadi chene tire doke wono Toko ya tunyanya twaku tadone twamechachano gathukirioro githoko ya kece kiarenda giriako kaire tutiga kurira ciana itire thokerwo nu Kendo kia mundu kaire tune giake na gitire yaro riria kuona we na chuga dadi wendo cio ni mutino na nduri ndokeirwo nu ningĩ ũmenye ti kuonerwo tũngĩrekereria kĩndũ gĩakuo tunywo we wĩroreire no ciana itire ndokeirwo no kaire tutiga kũrĩra Toko ya tunyanya twaku tondũ nĩ twamĩcacano gathukirio rĩo gĩthoko ya kece kĩarenda gĩriako kaire tutiga kũrĩra ciana itire ndokeirwo nu Tuga koya kaire tu mundu areaga kiugaga ikuria tarindo ciaku kaire tu wewe tinguretie wenyiteire chuga dadio wibagiria ta waku ariganirwo ni kuyirwo wiyagirwo wendo wene wale okega karana gucere itire ndokeirwo nu Toko ya tunyanya twaku tondũ nĩ twamĩcacano athukirio rĩo gĩthoko ya kece kĩarenda gĩriako kaire tutiga kũrĩra ciana itire ndokeirwo nu Maisha mazuri wendandani utafute bwana wako hatakiwa masikini koja ya mutafute mali sitamani mabwana sa wenyewe utakufa bure maisha ni magumu si mtaalamu kwa we usicheze na mabwana sa wenyewe dada we utakufa bure Toko ya tunyanya twaku tondũ nĩ twamĩcacano athukirio rĩo gĩthoko ya kece kĩarenda gĩriako kaire tutiga kũrĩra ciana itire ndokeirwo nu Ũraigua kairetu
tunda kulire kuikyo kiruga thina kiongo ukiuga ndwendaga nake wendaga macuga dadi tondu yori karia ni makione uria thukangitio cura ni muka wa cuga dadi ciana itire ndokeirwo nu Thoko ya tunyanya twaku tondu ni twa micacano gathukirio rio kithoko yake ciake arendagiria ku kairitu tiga kurira ciana itire ndokeirwo nu Kedo kia mundu kairitu ni giake na gitire yaro ririo kuona we na cuga dadi wendo cio ni mutino na nduri ndokeirwo nu ningi umenye ti kuonerwo tugirekereria kindu giaku tunywo we wiroreire ndo ciana itire ndokeirwo no kairitu tiga kurira Thoko ya tunyanya twaku tondu ni twa micacano gathukirio rio kithoko yake ciake arendagiria ku kairitu tiga kurira ciana itire ndokeirwo nu Kedo gya koya kairitu mundu ariaga kiugaga ikuria tarindo ciaku kairitu we witinguritie wenyiteire cuga dadi wibagirie ta waku ariganirwo ni kuyirwo wiyagirwo wendo wene waria ukegakara naguo ciana itire ndokeirwo nu Thoko ya tunyanya twaku tondu ni twa micacano athukirio rio kithoko yake ciake arendagiria ku kairitu tiga kurira ciana itire ndokeirwo nu Maisha mazuri wendandani utafuta bwana wako atakiwa masikini koja ya mutafute mali sitamani mabwana sa wenyewe utakufa bure maisha ni magumu si mtaalamu kwa we usicheze na mabwana sa wenyewe dada we utakufa bure Thoko ya tunyanya twaku tondu ni twa micacano athukirio rio kithoko yake ciake arendagiria ku kairitu tiga kurira ciana itire ndokeirwo nu Uraigua kairitu Maisha ni gumu kama kitu ingine. Hai. Istima. Utakufa. Kia. Ona ujai muoni. Ade? Utakufa bure. Hey. La iko haja gani? Haina haja. Hapana kuweka nyanya zako ati ni za msasana. Unaweka karibu na za wengine zenye zimekaka. Na bona Stacy anarega. Bibi shake nekio taraigwa advert ona ni mtu na rwimbo rwega muno TBT. Usiki vile mnaambiwa mtu anasikianga information yenye unaona ni kama itakujenga. Umeona gani wewe? Hapo umeelewa nini? Hakuna. Tamo to ire toto. Naze kedo araigua. Toto. Na ro bokinya rugiirwo kanitha. Toto. No to sina itora igima rithire. Gakirete aua. Ore tu gati undu karamenya kana gati undu karaigua. Raigua gati undu kaigua. Gothimira. Haya. Kwina njira njeru ya guthaka cheza sita. Twira mani nyotoria muno we. Na njira ino urathaka na ihenya makiria utekurengwo airtime yaku. We urauga atia we ndutwire tumemenye. Naguo hotani ni kuma ciringi 100,000 nginya ciringi 5,000,000 hau ukarihwo na M-Pesa.
Ini thaka cheza sita fasta makiria ukihudhira 24224 ni uhuthu tuma kiugo kameme kuri SMS 24224 ikira M-Pesa pin yaku wihotanire besha hau. Oh, my teams only. Gaming is addictive. Play responsibly. This message has been authorized by the BCLB. Muthenya wa Sunday kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wagoje sitarudi kuwa vile itahari ya moyo andu makahonoka andu magetekia ngai uyu ogotiri we wa kirathimo we wa mwana aratora tuime hamwe na tururumie mwihoko itahari ya moyo kuma thinacara kinya thainya Jumamothi tariki 8 June Kameme kayuka muige na Kameme TV na Psych Junior Simba turakurehera gatinoka negegote hii ni kubwa the concert Korea Roiro Charbazon hii ni kubwa the concert igasharikio ne Psych Junior Simba Jose Gatutura Waitha Kawa Jane Kajay Salim Tony Yang Zima Mzima John Jagi Nagyege Special appearance Baby Top Modoni wa Keruba MCs Nicaragua Muraya Nagyege Koigira no 499 shillings Neza ithano na dagika mirongo iri na igiri mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Governor Dr. Kimani Wamatangi no irathie na mbere no thii wa na mbere na riu kugerera project yao ya Angaza Kiambu ni mararuta wira wa gwikira matawa ma barabara na solar kaunti-ini yothe. Kuhuthira thitima ya solar ni guguteithĩrĩria kunyihanyihia uhuthiri wa thitima ya kawaida, uici wa indo cia thitima na thogora wa maintenance. Thirikari ya Governor Dr. Kimani Wamatangi ni ihotorete kurehe utheri Kiambu. Thank you so much. Goko ni gwa Kameme kayuka muige tugithi na mbere na gucanjamuka. Yes, na nigetwo gathemba tugithie na mbere na gucanjamuka tweteire njoru ya kothi Oitho ni Kinyua Maono Lands Limited. Kinyua ndageithika muno ni arathire na acoka kuma South Africa. Athire na ngari. Riu marathi na mbathi. What? Niki kirahotanwo. Tikuhotanwo gwiciria Kinyua ri ni muboe kune Kenya. NIBS Technical College. NIBS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigashiru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIBS Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. So sherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuena railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721-107-701 kana 0722-547-746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kiamama Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Na we member. Ona members makarugamirwo wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano kwegagara shamania na board chair na Thaya Dennis. Karibu sana twegagare na section Goni Wathoika. Leo thĩinĩ wa kwegagara nĩ mũthenya Jumatatu nginya gatano kwegagara mitambo-inĩ ya Kameme FM. Goko gwa Showmax gutire kuboeka. Shika Showmax no kenere tafarira iria wendete ta Real Housewives of Nairobi, wirorere Premier League imwe kwa imwe na ciana ikenio ni tutuni. Kumenya maige ikira mitambo-ini ya Kameme kayuka muige. Mwigariko wa Kameme kayuka muige iharo-ini. Jita
Ahlan wasahlan na ujitikiri kunyiti ogani kwa moyo mkunjufu kumetiri kutariki mathako narua itakuwa super sub Washington Ngathkimundo aka Wakasungula thutha wa timu ya gukubũrũri-inĩ ya mũbira wa rugby nĩguo honya ya Shujaa Kenya Sevens kũgũtha bũrũri wa Germany nĩhutithie 33-15 wikendi ĩrathirire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Spain mũciĩ mũnene wa Madrid. Rĩu captain wa timu ĩyo ti Vincent Onyala igĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ mwega kuona atĩ nĩmacokete thĩinĩ wa World Series mbĩtĩka ithakagwo thĩinĩ wa thĩ cia gwetha kĩrabu kana bũrũri ũrĩa mũru mũno thĩinĩ wa mũbira wa gonya nĩyo rugby ya athaki mũgwanja. Ũyũ haha nĩ Vincent Onyala kapi kana captain wa timu ya gũkũ bũrũri-inĩ ya Shujaa Sevens. Very young people achieve such a big stage achievement. I think that should be the highlight of all this, because it's a team that they were told HSBC looks like this. This is what world stage looks like. And I think going into Madrid, the jitters that were there, once we played our first game, everything blew and went off the roof. Na kikucha wa timu ĩno ti Kevin Wambua nĩgĩte atĩ athaki arĩa athurĩte nĩ athaki matũmĩte atĩre ũndũ ũcio na no megũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maingĩ tondũ roho hena timu ingĩ njega thĩinĩ wa thĩ cia gũthaka kabira gaka kagonya athaki mũgwanja no gũcoka thĩinĩ wa World Series nĩ ũndũ ũmwe wa ũrĩa makenetie mũno. First of all, it's a big feat being slightly compared to the later Imba, who was one of the greats of the game. So for me, I take motivation of that, and it can only get better. For me, I still believe I'm still growing, I'm still learning, and I'll continue trusting the process and just working hard to be better. Na kĩgĩtũra mũgũĩ wakwa andũ erekerie kũrĩa Nakuru County the city nĩ atĩ nake kaka Samvu aratũnegĩrĩria mwĩgarĩko kĩrĩu kũrĩa mĩbira mĩingĩ ĩthakĩtwo wikendi ĩrahĩtũkire na ndaragũagũa na kaka Samvu mũciĩ wa Flamingo ndaratũganĩra tuo ciĩgiĩ mathako no nĩ mwĩgarĩko ka nginya mĩthũĩ karegandare muthikĩrĩria gathĩkania mathagu ma kũtũmbũkania hamwe na mũnitwa Kenya mũciĩ wa Flamingo tũmenye ũrĩa nyana kĩcira hĩmbĩre nyeki kiumia kĩu kĩarĩkio kũinĩkĩrĩra kĩa mweri 2 mweri-inĩ wa gathathano mwaka wa 2024 Hillstone FC mararingirwo nĩ timu ya Jubilee FC na bao 3-2 New Stars FC maracamũra timu ya Teachers FC na Jamii cia bao 3-1 Sunny Stars FC maragũtha Cardinal FC na bao 1 hatarĩ macokio Expressional Africala mararangaragwo nĩ timu ya Langalanga FC na bao 3 hatarĩ macokio muthia timu ya Asob FC na mararinga timu ya Tamtam FC na bao 2-1 handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkonya igũrũ county number 32 mũciĩ wa Flamingo town ni agai jitakaga detwo kaka Sambu nambari 7 mugongoni yita ugu nĩguo gũtarie kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Ngathkimundo aka Wakasungula yita Kameme kayuka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and he's polished. Kameme kayuka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagari 92.3 FM. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayoka mũingĩ ndĩrona the online metagwo Keyboard Warriors. Yes. Makiuga ati leo kuko na bills nyingi. Hakuna bills, ni juu sasa nye nataka msikize daktari wa treat amtaki mkusikia. Nikitaka msikize mwakili munoloki wadho hamtaki tukiwaletea mnataka kufanya venye mnataka na sasa mimi lakini Tuesday walikuwa wazuri jana walikuwa wazuri kwa daktari Monday walikuwa wazuri haka wiki kamekuwa kazuri sasa wacha uone venye kesho wataharibika. Kesho ni Friday, kesho ni by shot by love you baby. Kesho kwanza itakuwa moto moto na Dibula yuko tunatoa DJ usijali utamix mimi ni mixer itakuwa faya kesho. Wewe singoje uone nituthiete wega na ngejaga twenda muno tweteire njorua ya kothi na kinyi muno na nĩ ngenagia rĩrĩa yagĩa na ndagĩka 2 cia gwĩciria sitangusha huyo babe mũndũ ũngĩnjĩta ndingĩthi no niĩ tatiga. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinyo ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka mũingĩ. Kuthi igĩrĩ comemerekia aya makũheaga ciothe nĩ kwekwe
O muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homoka. Mansoimo na Homoka. O Jumatatu nginya Gatano. Tukihomoka. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Reke tuhomoke. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani ni ukiraniriria na wendani ni utuganaga nduiguanagira wiru na nduigathaga ona nduri mwitio. Wendani nduri ruturiko na nducaragia uria ungiguna ona nduhiuhaga kurakara na ndutaraga maita maria uhitiirio. Ningi wendani ndukenagirira uru na ni ukenagirira uhoro wa ma. Wendani ni ugitanagira hindi ciothe na ugetikia maundu mothe na ni wirigagirira hindi ciothe ona ukomiriria hindi ciothe niguo kwigwatira. Wendani taskiza tune ya kuhihinya *860 *378#. Hakuna bili imezidi, hivyo ndivyo tunaendaga. By the way, ni kujipanga thaa ithano na nuthu. Nĩnjetagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Huntington akajera, nimeona mgeni anakuja kwa Muthoni. Yes. Pale. Now we know. I want you to guess. Yes. You guess right, 10 G's. You don't guess right, in 2 minutes jodo draigwane around globe hivyo. You don't guess right, I tell you what I'll do. It's you. Guess chap hakuna. How many guesses? 3. Number 1. Psych Junior. Ni atithia akihurira ira gwethe muthingeia na mundu atithia akinu ena igongona kwiriria ate ndira muthonire ni ate riu ngioke njorua ni undu wa Sunday ndaroya thimu umathe NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Aran Jenga kuma NIBS Technical College. Muciari ni ukoretwo na ngucanio na mwanake kana muiretu waku tondu ndari ahota gutua itua uria endaga na muturire wake na ni arikirie githomo kia form 4. Hihi ta muciari ni ukoretwo urigitwo uria ugwika tondu mwanake kana muiretu waku kuma arikia cukuru mukoretwo muhutatanire na ndoi ugwika atia. NIBS Technical College tulina aja ya ciuria ici we muciari ukoretwo ukiurio. Tulina experienced career advisors aria megotirithia murutwo toyu kwimenya na kumenya career iria ingimuteithia muturire-ini. Guku NIBS Technical College tulina kothi cia certificate na diploma ta business management and administration, supply chain management and oil procurement, human resource management, shipping and logistics na project management. Arutani aitu marina both academic na industry experience ya miaka mingi na nikio murutwo uthomeire NIBS Technical College kothi ta ici cia business ndari kabuni atangihota kuruta wira. June intake nirathie na mbere. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 34. Mathao kimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels cia anake na airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu ne 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Right, thank you so much. Psych Junior? Yeah, number 1. Number 2. Maina Kagen. Ona kene afurasite. Number 3. Number 3. Kai na ihenya ye. Hakuna time. Mugeni. Daga Psych Junior.
no mundu yana mugeni wakwa umurehe Roga maina kageni Chashiru Daboki nimekupea wawili Chashiru Daboki ya kuishaisha nenda mnya thaisi kama ndoroga Reverend Ben ona Reverend Ben ona kegeni arafuracite arenda njorua ni matira konyitagia ira Urauriyo ni Syke Junior mena yake geni ni ndiramucokerie thimu yake ucio ngeno na Reverend Ben niyo nake ni arenda kiria njorua Shirwa JPR ari guku Reverend Ben ni kumwetha ni kunyitanite muno Syke Junior na githe tutirakiri ho no tokorwo niwe gatonye wa Mbugua gatonye no hinya wa Gujiri ni riga Kegei wa Mucio wa Kinyari the guesses are good but I have it right. Manyare was here, Kingangi, Auntie Jemima, Bote was just here. Ni alifungua hii mwaka. Sharashiri. Just this way. Hey! Yokogoroka. Nimekupata. Geuza hiyo kamera kwanza hakuna. Yokogoroka abatige totia keti kamera. Abatige igusia kamera tutana toka. Oya. Teta inoka ni ndani inoka. Ate inoka utana tondu mbariria urahurwo au inoke ona ihenya tanathondekwo Peace. Ika,
The legendary, the legend himself is in the house. Heze Ndungu. Oh my God. Drago surprise na koja jure kaino ani surprise nani kwa dakura. Nora kwejire ogwo. Atera mwejire atia. Dari oru. Ado mamwe mwikaga atakire mera. Leo ni ile siku. Leo. Uni ule mwaka. Muthenya wa umuthi mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi twina njorua itu ya kothi na twina muthuri ugwitwo Hezea Ndungu na muthenya wa umuthi tugukorwo tugithikiriria rogano rwake twamwita guku njorua ya kothi tuigue muthuri uyu aciarirwo ku aciarirwo itura ririku athomeire ku maundu maria agereire mathina maria agereire angigakinya gutuika mathina mamoriru na magegania gutiri uriru otono na kihiri kione atioriru mbere ya guka we no muthenya wa umuthi ne tugukorwo twina mugani witu nigetha tutwarane nake nginya riria ciri handa thaa 8. Karibu sana asante sana matirage kuigua maramenya ndi guku ne maramenya wi guku and you looking very smart ndi guku ndi mucie yes Kameme ni gaitu inyuĩ tondu hindi yo ndie kuria mwariri tuo mwite yo murete guku mugitua atari inyuĩ ni ohoro ri kwaga mwinaga kore gaka na weri dadini ni kuhura baadaye Kameme sorry ni dadini daro Kameme na ndigatite muno Kameme ni gaitu gatukora guku ithui na ni ithui twatumire gatwike Kameme yes twathiana ko show guothe bururi wothe kurura na Kameme gutari redio ngiaragia gikuyu yes tiga KBC ya tuheaga ithari mwanga meri kamundo gaka kare gaciare gakari ani kada kare no riu ndienda marakara tondu muthuri nake tiwa gukira karira ciana muno otho ndikire mukenu wa mbere ni guthukia mwana uyu thank you dad ni uramenya kana urathukia ugetaga gatui kamuka ni gatu gathemba ni wititie muno gathemba mwana uyu ndimuye mwana mwega ndacamanitie nake na baba ogekairitu kanini hindi agetaga mwanake manate gatera kaine biri siba biri nikana ngagitwikire kana gakire no riu we wira uria wikite ni muru muno wa guthukia mwana mwega muthingu ukamuthingura na akio yothe atungatire Ngai ukimuruta githomo-ini kai mundu utari mutwe mwega serious watumirwo vio no wagutumire uki otunyarire ciana no riu tutigera na maundu macio tuwa mai gukindehete reke hoye muhera tutanathie muno nigetha tukihota gwika njoru ya kothi ni ndarugama haha daddy ngihoya muhera ni guthukia mwana uyu ona ni gukorwo ngiaria ciaku riria utari ho uga toria his excellence riga waga ciagu aroigire yurage kiaga tokana chokero ndo cio ringi yurage kiaga ndigacokera horo cio ringi na ndeto icio ndiciragia na githungu nigetha andu matigaminyite muno tono maitho meri na ndigacokera no guo wako muthi hau no twaninira horo ucio very good thank you very much no acoke genda gucoka guthukia turekanire mwana uyu kuma na acoke nyumba-ini ya Ngai atungatire Ngai he handu mutaranyita mwana uyu ri na kungehota kona yo acoke kanitha we karibu sana Hezea Ndungu ndake na muno ni gukuona ni ndaigua wega na kumuona na toguo wauga unjui miaka mingi muno haha mwirigano ni gatene muno makiria no tukire okuo no muthuri ucio wagweta witagwo Rojari okuo ni araguthikiriria ni ndimwendete muno muthuri ucio thengiu muno tondu ona tari undu munene ekite guciarira baby toburi ucio no undu niguo na riu nakorwo hakuhi ni ngiamuhurira karui wow thank you nayo kirio ngatha ona okorwo ni ngatha ya ruriri kana ni ngatha ya nakuri tungigwita ngatha ya kuri we ya ruriri
sawa no tugugwethera hari okuigwo. Thank you so much. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na nĩ ndakena mũno nĩ gũka gũkũ gwitũ nĩgetha twaranĩrie na thikĩrĩria mashabiki aku a Kameme a nyĩmbo ciaku na for sure veterans arĩa manjĩrĩirie Kameme gaka nĩ inyuĩ, so thanks to you. Tũtingĩgangaraga gũkũ ũrĩa tũreka, koguo nĩ ngatho mũno na nĩ wega wĩkaga maũndũ mamwe njaragia nĩ ũndũ wa ciana. True, yes. Nĩ mutie enjoyaga. Oh yes. Nĩ tukenagia. Nĩguo. Tũrogatiokire na ithuĩ tukanyite mbaru na tukaigĩre mĩthingi. Oh yes. Nĩ mutingiri. Tũtingĩrĩ kuo. Na niĩ nyambe njoe kanya ndaika second nini hoe mũhera. Tondũ heri ndarĩ njuke. Yes. Na ndiokire. Na nĩ mũkĩnjambia mũno tondũ no mũtugo wanyu gũgĩcambania gũkũ guothera mũkwenda. Niĩ ndĩ mũthuri wĩ mĩhang'o yake. Na tonginya atĩ mwanjĩte rĩrĩa mwenda njuke gũkũ ngoka ihenya ta ndĩ kĩhĩ kĩanyu. Nĩ mũranyita? We are sorry. Na nĩ mũcimatirie dadi. Kwanza mũcimo ũcio ekũ na nĩ wonite ndi. No ndiakĩagire gũka na gũtũrĩka. Nĩera ndathire mathaa makĩhĩngĩcana. Yes. Kukiana maũndũ rĩu maũndũ no maingĩ na ithuĩ nĩ bũrũri na no tũragĩka maũndũ noguo ona tũkĩinaga ona tũkĩhunjagia Ngai tondũ na maũndũ mangĩ ma magwaka bũrũri. No problem. Tondũ ciana ona mwanene harĩ gũtirĩ mwana onenehaga mbere ya ithe kana nyina no tũramwangira. Asante. Nĩ twakena mũno na rĩrĩ no rĩo rĩarĩ ihinda rĩaku rĩa gũka. We say God's time. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ndenda gũkũnyita ũgeni na ngwĩra ũgeithie mũthikĩrĩria wa Kameme, ũgeithie fan waku wa nyĩmbo ciaku nĩgetha rĩu tũmenyane. Mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Vedio no itũ tũtĩte mũno o harĩa mũrĩ inyuothe ndamũgeithia na ndĩmũgeithie ngeithi cia gĩkũrinũ mũrĩega rĩngĩ mũrĩega rĩa gatatũ Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake mwathani arogocwo. Amen. Ndĩ gũkũ gwa Kameme. Yes. Na mahinda marĩa ngũkorwo haha mũgĩthikĩrĩria ndingĩagocirwo 2 kana 3. Yes. Ngĩteithia ngoro yaku ngĩmũhe rũgano rwa wĩini waku. Very good. Tũkwanjĩrĩrie na gũciarwo na marĩtwa maku marĩa me kĩbandĩ-inĩ nĩ marĩkũ baba witũ? Niĩ ndĩ mũhonoku. Marĩtwa makwa ndarĩmwo ngĩnjikĩria kĩndũ hau. Yes. Maumaga Heste Ndung'u Gatari. Heze mĩkora nĩ cenjagia marĩtwa. Niĩ ndĩ mũhonoku. Ugakora rĩtwa rĩrĩa tweaga atĩtagwo wathiĩ kĩbandĩ-inĩ tirio. Heze Ndung'u Mũtari Gatari. Baba itũ etagwo Gatari. Gatari. Au aciarĩirwo kũ mũthuri ũyũ wĩtagwo Ndung'u? Gwitũ rĩ, yani reke njuge rĩu kũrĩa maitũ witũ ahikire rĩ wĩtagwo Kĩmende. Niĩ ngĩgĩkora. Maitũ nake gwĩtwo atĩa? Etagwo Nyambura. Sara Nyambura. Tamaru. Tamaru Sara. Rĩu angĩtwo Tamaru. Tamaru. Rĩu Tamaru nĩ maitũ. Mami wanyu. No etwo Sara. Kana Nyambura. Eho. Othe gũtirĩ wĩho. Makĩhurukia ũhoro. Ũhurũka ũhoro. Nĩguo. Na baba witũ gwĩtwo etagwo Gatari. Wanene. Waciarwo Wanene. No ti nene ũrĩa tũĩ. Ona kĩo kĩmũndũ kĩu rĩ no irathiĩ kahutania. No irahutania handũ. Waciarwo wĩ mwana wa kaigana? Niĩ ndĩ wa kaigana mwathani tondũ tũrĩa ingĩ nĩwe matukũ macio tũgũciaragwo tũrĩ ingĩ. Ndĩ namba cigana? Anyway ndĩ namba 4. O 4. Namba 4. Na waciarĩrwo Kĩmende? Niĩ ndaciarĩrwo reke ngũhe karũgano rwakwa nĩ karaihu kidogo. Na ti mũno. Na ĩno tiga nĩ inyuĩ mũngũragia rĩ tondũ mũkĩendaga nĩ iũndũ ici cianyu mũreigĩra atĩ mũthuri mũkũrũ mũno rĩu mũrathi mũkĩhatĩkaga atĩ rĩu nginya atĩ mũnginyia harĩa Kĩmende forest harĩa Nyandarua yambĩrĩirie hau rĩu hau forest tũtingĩtĩkĩra hau nĩho mũrenda kũndigĩra tũtingĩtĩkĩra nĩgetha mũtigwo na iruo mũkĩganga gũkũ ndiroima tũtingĩtĩkĩra tunasukumana na nyinyi nikiwa hapa kwa hapa tondũ rĩu wekora Kĩmende ũgĩciarwo Kĩmende rĩ nĩkuo baba witũ agĩciarĩtwo nĩkuo na no kuo gwitũ ũronani tondũ kwanyu nĩ kũrĩa mamu wanyu akĩikire no niĩ ndaciarirwo kũndũ gĩtagwo Nandi Hills gũciarwo no Nandi Hills nĩ baba witũ oimĩte Kĩmende agathiĩ wĩra kuo aruta wĩra ũrĩkũ kũu macamba macio ma thũngũ wetagwo Kapchorwa Tea Estate kana Koisagat Tea Estate niĩ ndaciarirwo Nandi Hills gũciarwo
no kurererwo kuria nderetwo ona haria ndambirire thukuru primary ta class 3 uguo ni kundu gwetagwo Timboroa. Yes. Turi o kuu baba akiruta wira ri maitwari turi o guku Kimende tondu iri ndekana riu kuria nuthi twathiaga igukiona baba no turi o kuu ri kwi migunda ya gatagwo Timboroa. Yes. Nĩ kahinda ĩno ya thothaiti kũndũ gwĩtagwo Kamura kana Kagema andũ arĩa me Timboroa nĩ moĩ okorwo nĩ mũranji gwatwo Timboroa mũkahũra thimũ gũkũ na mũkoiga nĩguo tondũ nĩ makĩnjũĩ angĩ twathomaga nao angĩ twakĩrĩma neighbor rĩu cukuru ndambĩrĩire yetagwo Kamura Primary kũu nĩkuo ndarerire wana wa hanini Kamura Primary Timboroa Kagema arafu riu ngiaikarire kuu muno tondu ndiarekirie primary ndokire ngĩũka Kimende riu ũgĩũka Kimende no maitũ ndakĩmũtiga kũndũ kũrĩa tondu gũkĩrĩ o mũgũnda riu Kimende cũcũ arĩ kuo nkarĩ kuo na my brother gwĩtwo Nene riu arĩ o kũndũ kũrĩkũ ndĩkĩrĩ o mũciĩ na hĩndĩ ĩyo ndĩragĩthoma riu watiga ciaria kuu Timboroa makĩrĩmia kũrĩa maitũ nĩwe wĩ kũu no baba arĩ o Nandi Hills riu karogano gakwa ka maundu macio kahana uguo guciarwo ni Nandi Hills ni njikarite Timboroa kidogo na ngambĩrĩria cukuru kũu no gĩthomo gĩakwa gĩothe ndĩkĩrie Kimende. Riu Kimende woka waikara na cũcũ wanyu waingĩra cukuru ũrĩkũ? Tagwo Fathi Primary nacoka ndathiĩ na hau ndakĩrĩkia ndathiĩ na hau. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mathĩna ma bithi kweri kana mwathomaga free? Mathĩna rĩu inyuĩ nĩ gũkĩrĩ mathĩna mũĩ rĩu matukũ macio rĩ wa mbere ũnyite ni Kimende ndũrĩ kĩratũ ũrathiĩ thukuru ũtarĩ kĩratũ na mbaa nĩ mũĩ mbaa yaitĩkaga hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ kwagĩrire kwarĩ mbaa yaitĩkaga ũguo rĩu ũrakinyanga mbaa ĩyo ciaraikaga nda atĩ ona ũngĩtemwo ndũngĩigua kana nĩ ũtemirwo wacokaga kũmenya wĩ mũguraru wagandũka rĩu mũthenya ũkorwo nĩ gũkĩara riũa. Nĩ mwarehaga bithi? Rĩu no yakĩrĩhagwo na twana no gwĩkorwo nĩ tũrakĩingatwo ici na ti mbia nyingĩ na rĩu kũringana na hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩo nyingĩ. Mbeca cigana? Ndingĩririkana exactly nĩ matukũ maingĩ maũndũ mamwe to nginya ũtũroririkanĩte wega. Rĩu nĩ wagĩthoma na thĩna mũingĩ thĩna no ũragĩikara gwa cũcũ wanyu. Mathĩna marĩa twarĩ namo rĩ nguga ti niĩ nĩ andũ othe a matukũ macio hĩndĩ ĩyo ũgakora andũ aingĩ matirĩ na hinya icagi yani andũ othe no ũrakora atarĩ mwatũ wa kũingatwo mũraingatwo hakuhĩ thukuru othe nĩ tondũ mũtirĩ na hinya inyuĩ no twagĩthomire ũgũkinyia class ũgĩthoma hĩndĩ ĩyo kwarĩ standard 7 gũtiarĩ 8 yo kana irika rĩrĩ rĩanyu rĩatũmĩra ndigithũ andũ aya poti tũkware tũtũ nĩguo mũtũgĩire gũkũ mũtitũhe thayũ Gathemba na githĩ mũtihandĩra na gathemba ndũgĩre ndĩrathi ngahenũkwo mũherere arahera naguo rĩ rĩahera nĩ ũndũ wa gũthaka na papa na gũthũkia mwana ũĩ mĩaka mĩingĩ rĩu twambe tũthiĩ kahora wakinya 7 rĩu 7 hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ 8 tiguo twagĩcoka twagĩthiĩ na hau hendo hetagwo Kĩrenga. Reke njũrie atĩrĩrĩ waciarwo wĩ mũkũrinũ? Reke ngaheana ũhoro ũyũ wothe tondũ nĩ kwaria ma nĩ kwega maitũ itũ na warĩ mũkũrinũ rĩu nĩ njiarĩtwo nĩ aciari erĩ ũmwe ũtarĩ mũkũrinũ na ũngĩ mũkũrinũ. Koguo baba wanyu nginya ngĩkahurũka ndarĩ na kĩrĩmba? Baba ndanakorwo athoma gĩthomo no tagĩthomaga tondũ rĩrĩ rĩu ciana imwe nacio ciana citũ amwe nĩ akũrinũ arĩa angĩ ti akũrinũ kwĩna arĩa me mũrengo wa baba na arĩa me mũrengo wa mami no rĩu rĩ twagĩcemania gĩthomo ndũĩ nĩ gĩkĩgucanagia munini we wanjiri guthoma kanitha wa mamu wanyu koguo we ukurite wina kiremba ngikirwo gakobia karia twana twakorirwo twikagirwo twathie kanitha kiondo kia muhothi kia gari tikaga kiambaga kurutwo gagakihotherwo kahotherwo riu muhothi wagicoka gitwarara watho gacokerio gakobia gaciria nyarirekeirie ta githomo-ini giki mathina maracoria githomo-ini matinandutia riu ni mathina mandutia ndikahii tiga kihii ndikahii no riu Ngai akoretwo agĩkĩhotanĩra mbara na magerio nĩguo riu agakorwo ahotanĩire riu nĩ warĩkia 7 ndarĩkia 7 athiĩ Kĩrenga high school nĩ wahĩtũka 7 nĩ kwahĩtũkagwo no kwahĩtũkagwo wahĩtũka wega ona yo ngĩrora ũguo tete ndarĩ mũkĩiguo ũguo
no ti ati kuhetoka ku ni guke we na ndu mundu ndena wahetoke bi acha ungehetoka bi oli ninge kuna katawe mukigo yes wedo kahetoka ndo kawaida tondu ungiohega muno kwero gwakahiwa kohega muno ko gatema mwene na mwaki wakana muno ri tunyaga nyama cio to cigo cia muthu no guo riu arikia wathi high school iriku Kireka secondary school. Uguthomera gwa cucu. Ndio kuwa cucu. Riu no ndiragithii na kuthi bora twaiga thukuru na kundu sorry umenyere tutigakorwo ri ngoma we uri shaitani na wira muingi muno araruta muru matuko-ini mara ciraruruma na gukunja riu ndagithia tiboro ndaiga thukuru nanga tugagiteithia mukuru tumawira no ni ndaikurukaga kuria mai mahiu ithe wa maituri gukoria ni nduitwo ri to ni nduitwo kwa maitu rene wega ukiari ugo to ni unduire bitu ni nduitwo kwa maitu riu akoragwo mai mahiu ari na ng'ombe nyingi na mburi ndathia kumuteithia kurithia wahinga cukuru either we te baroa kana we mai mahiu kwa guka mai mahiu ni kwa ndathia muno na cigo cia guka ri ona okorwo ni agithire ri no ndiciririkana gono muthi anjirire atiriri kumenyana ni gutherema agicoka akinjira murio thutitiruo ciugo icio ni cia guka wow tini ndoigire ni guka waigi waugire na noguo ngwira andu aria marathikiriria kameme thutitiruo na andu aitu akameme kumenyana ni gutherema riu ri wow he ni waheto muguthie nginya form ke mwathia form 6 ni ndathomire nginya form 3 riu maundu ma form icio igiri icio no yoka nacio ugithirira kou riu ni maundu macio gitigana namo ni cukuru warega kana ni kurema kwarema kefi yari ndurika tondu ndurika cikuga githoma ti thirwari ni ndemono kucigo imwe ndingiaria riu no kurema kiaremire ni ngiathomire ingiendire ni ketonyite wega tondu ukire gututeithia ni ndirahatikwo ni uthingu Guragia tutire turakinya hau nitugutura gukura kira giatumire githomo kireme ritiho riu uthingu ni urandanga muno urenda kuhura ndarama muno na riu he handu hakinyaga mwanake matuko-ini macio kana matuko mayanake ni makinyagirwo ni kindu kiu ukaigwa riu ni urenda kumenya maundu mangi tiga maya uturireire muno ni urenda kwera kabira gwiciria maundu mangi ni urenda kumagara ni urenda uguo riu undu ucio rituma mundu igwe ndarenda githomo koguo no githakaria ni kuga atiriri ni ku drop out ni twita drop out matuko maya exactly ona riu kiundu kiu uroiga ati gwitagwo atwagwitagirwo dropping out ni gutiga cukuru na hindi yo ri ndino ona de primary no ngoinaga by the way ni roina ini de primary na hindi yo ndarathi Tiboro hindi yo ndi Tiboro hari mwarimu wa primary wetagwo mwarimu Kabui athoma kanitha wa Seventh Day na kihara wake ni mwanake na riu ni muthuri akoragwo haria Naikuru pipeline murata wakwa muno mari maneiba riu mwarimu Kabui ri hindi yo ni ire kwa korona tape recorder radio ri umenye hindi yo radio itura kana gicagi kigima radio niyo ni imwe mwathia mucio mwe muri aingi kuthikiriria radio kai ni mwinywe mwihinda riega inyui kai ati riu nginya mitanda wengi guku anga tureka ngandu riu reke tutigire riu ngona kuga atiriri wanjiri kuina riu hindi yo ni ndiraina riu mwarimu uyu ri okaga gwitu na tape recorder na kaseti ya cia karamu riu hena mutumia yendete mwana arohuru koro witagwo mama Julia Rusi riu okaga na kaseti ciake agitwikirira twakomaga thaa 8 tugithikiriria kaseti tugakiigua nyimbo igacokerwo iria cia Julia Rusi riu nie kiundu kiu ri na maito nake ari muini muno maito inaga ona mukuru uguo thauti ukagwa ni iria iragwo inatoa nyoka pangoni utumia wari muini muno riu ndanyitũkania na kiundu giki kia Julia Rusi ri ngainaga ona ndathie thukuru ngainaga nyimbo cia Julia Rusi riu ciana injira ainaga ta Julia Rusi matuko-ini maya uruthi betata matu ngaina wega na hindi andu riu ndikirika mwana mugambo no muororo withi no mwega njamba njithi igiko ndiona rio riu ri
Gakiina ciana ikandigiciria na tiguthio pi gutire games andu mendaga nginya arimu mendaga ukaharia uri na nyimbo cia Julia Julia Lucy by the way niwe watumire ngerire ya kuina muno na ndoka favorite song wedete ndoka kuina noe wanyite mutumia ucio anderete it is my mom wow nitogukina hari ari ma ahuruke thayo arakwire twendo nene ahuruke thayo tutana kije wini-ini ni rwimbo ruriko wainaga muno rwa Julia ona riu ni ruo tukurekia na ruo kwanza kibungo kiroiga atiriri tondu ainaga nyimbo imuoyo aria mwirutite guthie ukaito twarane itigane ina ndware amanywite maritwo ni njoi ya thi marugeirwo ni shaitani makanywana makario na nikio mokaga kwanyu kumurutira bara njoi ya shaitani ri njuru ukira ya brewery ya shaitani kuri njoi yarugagwo ni shaitani na ni orona nyuitwo ni aguruki guku iyo ni njuru ukira ya brewery Deure nyitai wega nituranyita wega nitonde muthuri nyonete maingi nikio tokire nikuri njoi yarugagwo ni shaitani erugagirwo andu ni shaitani kabo kinyuite ya brewery tondu mucire rungi ukorwo wi muriu kuno gathi wira no ya shaitani ugutura wi muriu ndukari uko ni njuru ndukari uko na no wike iundu imakanie niu niguo ndiraiga ati na le muranywa njoi yo murugiro shaitani ngai njoi yo na ni njuru ni kumunina nitukuhonoka mutihonoke nitukuhonoka nikio ukire gatwiga thimba mutigae na njoi ici muranywa cia kurugirwo ni shaitani nimo kuguru kaide moya yoro wanyu be mutiko igati mutere na mundu hapo na nikio ukire mugende mutare riu ri gutirathio PE gutirathio games ni uri oraina ucio niguo unini wakwa ndio ndirio kio Kenya mugiki tondu noguo riu gakeina magitukaina andu magakira riu ni ndambiriirie ku inspire nginya ni ciana ni uri ira they were clapping for aina gato Julia Lucy riu kana gakirwo gulo ina gata Julia Lucy riu riu kiundu kiu riu uhoro cio wa kuina ugakigia ho muno riu koguo wakinya haria form 3 kiundu kiu nikio kianjiri gukuruma riu riu ndi thukuru riu ndirakitongoria jeshi nyiterera hau turugie mohoro tucokererie na twina muthuri ugwitwo Heze Ndung'u officially umuthi ni maiguana na Gakware joined kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. So I was myself pleasantly surprised that Kenya government said they will support me. I was expecting them to say no. We said yes because Raila is competent. Nyumba ici oko ni nyumba irako ri cirakirwo oko ni itwe turakirwo ri tukaigira na tamsi hana ate. Sasa hii askari wa kaunti amechanganywa na wakali kwanza, hatujui mwenye anaweza tuumiza ni kaunti ama ni wakali kwanza. Ndona kwanja gukimamarwo gwo ndiraiga ithe tukamamarwo tuko uma uigiririku no shaba. Mateta ma aremi a Muguka Embu megie kwenderio dawa cia mahua ithenya-ini ria dawa cia tutambi na tutirarũmbũiyo nĩ thirikari mendekithia-inĩ ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna. Acio nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe. Mohoro ma thaa thita uri mwega miaraho njitagwo Dan Wainaina. Rĩrĩ thirikari ĩkĩrĩire kambeini cia gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wahanda mĩtĩ na ningĩ kũrira marĩa matũrigicĩirie. Akenya nĩ marathingatwo kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya matunda ĩrĩ njĩra ya kwĩmathĩra ũboco wao mũthenya. Richard Mugo arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nĩ rĩtana rĩa president wa Rotary Club Kutus nĩwe Samuel Mwangi akiaria cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩamĩcĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ na kũrĩa arĩkĩtie gũtongoria amemba make kũbanda mĩtĩ ya makondobia cukuru-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Rotarian Samuel Mwangi nĩ president wa Rotary Club of Kutus Information. Turabanda mĩtĩ ya matunda avocado nĩgetha na thukuru ĩgetethagia na matunda acu na nĩ tũgũpatina nao nĩgetha matũbe space nene tũmabandĩre matunda acu. Atarĩria atĩ muoroto wao nĩ kũbanda
kubanda miti ino ya matunda cukuru-ini cionde cia muthingi kaunti-ini ya Kirinyaga kuona ni kunyita itemi nene gutigirira cukuru-ini iriendagia matunda aya na kigina kiria kioneka gikabuthika kubura njeki cukuru. Jackson Njuki hasini mukondo bia wina value tondu ni wenda kuwa matunda mara maguku mathiaga for export. I expect miaka 3 miuku thukuru netikaga kino ngiri 300 every year. Turenda thukuru ikorwo ikibota gwi sustain ona ngorwo ni marateithio ni thirikari mena mbeca cingi irauma na mwena magoka magetethia nacio. Niko turachoosire bandu bakubanda mivaliti tucagure kubanda mutu wa mukondo bia tondu wina value. Itacukia riri ni rikathiriirwe ni arutani cukuru-ini uyu wa Kiamisiri. Nitwa Boniface Njoka na ni deputy head teacher wa thukuru-ini wa Kiamisiri. Nitwakena muno ni undu wa Rotary Club uka Kiamisiri matwika wega muno ni ndu wa kubandira miti na nituguyanda na kumithondeka kumirimira kumitiria mai nigetha miti ekure ura kwagiriire nigetha in future iri tuteithia atongoria wa Rotary Club makiuga iri tuteithia economically. Ngiribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Thirikari kuhitukira maabitha a bodi ya dawa cia kuhuhira tutambi riu ni mambikite bara ya kuhotomia wendia wa dawa itakinyaniirie ikiro kuri arimi kaunti-ini ya Embu ni thutha wa mateta ma arimi a muguka kuhingicwo na njira ya kwenderio dawa ya kuhuhira mahua makiria gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya muhuro. Masharia Mohamed ni mwandiki wa mohoro. Arimi kuma kaunti-ini ya Embu ni muritio kwihuga kumana na wendia wa dawa cia kuhuhira mimera iria itakinyaniirie ikiro na muno iria irendio gicigo-ini kia mbere ya muhuro kuria urimi wa muguka ukoragwa unyitite thinga. Tuko na changamoto sana kwa hali ya pesticides. Zile pesticides zinatumiwa ama tunatumia kwa mashamba na zile zinauzwa kwa maduka zetu. Tumegundua through the Pest Control Board kwamba Mbere South area ndio channel kubwa, ndio market sana sana ya hizi quack pest and control products. Na hizi pest products ambaye zi asili ndio zinatumika hata kwa crops such as muguka na ziko na madhara sana. County Commissioner wa Embu Jacob akiuga thirikari kuhitukira maabitha a bodi ya dawa cia mimera mambiririe gucerera arimi makimathomithia iguru igie dawa icio. So kuna kampeni inaendelea sasa ikiongozwa na Pest and Control Board inaitwa Rapid Result Initiative. Ilianzishwa last week nationally kuhakikisha kwamba tumefanya public sensitization kuhusu approved pest and control products. So tuko na public sensitization. Obu ni ongereire kuga ati thirikari ni gukinyukiria makinya marumu endia nyama aria marathinja na kwenderia muingi nyama cia funda cia gukua mirigo. Tutafanya campaign kusupport the livestock sector kuhakikisha kwamba ile biashara ya watu wanachinja punda, hii biashara imenoa sana hapa kwetu. Last year tulipata cases from Runyenjes. This year tumepata case moja hapa chini pande ya mtu wa Bare, na ni biashara ambaye ni haramu na pia serikali inachukua hatua sana. Ngiribotera Kameme kayo ka muingi kuma tauni-ini ya Kiritire gicigo-ini bunge kia mbere ya muhuro nijitagwo Macharia Mohamed. Ruhonge rwa andu mari na mawathe ngwataniro-ini ya makanitha NCCK riu ni maratetia thirikari makiuga ati maundu mao matirarũmbũiyo mendekithia-ini ma mutaratara wa watho wa kigena wa mwaka wa 2024-2025. Marauga thirikari ni thiete na mbere na kumatiganiria ta uria Wanjiku aratarĩria. Ona thengia wa gukorwo gicunjĩ kia 2.2 harĩ 100 kia Kenya ni andu aria makoragwo na mawathe. Andu aya rungu rwa ngwatanĩro ya makanitha guku bũrũri-inĩ NCCK ni macakaĩte gukorwo mategũkuruhanio na oho magakorwo matiganĩirio na makiria guoka ni uheani wa mawĩra. Continue to experience exclusion and stigmatization in social, political and economic and professional sphere. Mawĩra maingĩ ma thirikari andu aria mari na mawathe matihotete gukorwo makĩhucicwo uria kwagĩrĩire, maybe nĩ ũndũ wa kũringana na wathe wa mũndũ kana maũndũ macio makoneka ta matagĩrĩire, no rĩu ihinda nĩ ikinyu hote gũkorwo tukĩhucicwo mawĩra-inĩ ma thirikari tondũ gũtirĩ ũndũ tũtangĩka. Magoti ma igũrũ nĩ thĩna ũngĩ magwetete ũramahinyĩrĩria na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria amwe yao maremwo nĩ nginya kwĩyandĩkithia ta andũ arĩa makoragwo na mawathe. Mĩonere itũ ya mbeca nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ũrakora rĩngĩ kũrĩa ũikaraga na kũrĩa ũrutagĩra wĩra nĩ kũraihu, nĩ ĩrakũbidi ũhũthĩre rĩngĩ mbeca gũthiĩ kũrĩa
marutaga wĩra mabarabara maitũ matithondeketwo na wagĩrĩru ũrĩa ũngĩtũma tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa tũrutagĩra wĩra na ihenya kũhingũra mawĩra maitũ namo magoti marĩa mararĩhwo thikũ ici me igũrũ mũno ũgakora andũ angĩ ona nĩ mararĩmwo nginya nĩ gũkorwo rĩngĩ marĩgĩstĩte na National Council for Persons with Disability koguo mũndũ ũcio no nginya arĩhe igoti ũndũ wothe wĩna wathe ehererio magoti macio barabara citũ thirikari ĩtũthondekere. Ihinda-inĩ o rĩu marauga mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 matinarũmbũiya maũndũ mao. Tũheo ihinda na ithuĩ twĩyarie na twĩitũrũre maũndũ marĩa tũngĩenda makorwo bili-inĩ ĩyo tondũ ithuĩ ndĩratũbĩva ona hanini. Ningĩ nĩ maratarĩria ũritũ ũrĩa ũmagũmĩire kuma wandĩkithania wa andũ arĩa makoragwo na mawathe watwarwo nenda-inĩ. Andũ maramũthiaga marathitima nĩ ciora gacoka ikadirĩ maragũkerwo mĩtambo ĩthĩ akora nĩ iradirĩka ũndũ ũguo. Makihoya thirikari gũkorwo ĩkĩrũmbũiya mabataro mao marahoya thirikari cia kaunti gũthingatithia watho wa kwaga kũrĩhia andũ arĩa makoragwo na mawathe marũa ma biacara. Gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu 101.1 FM njĩtagwo Wanjikũ. Mangĩ mohoro ũkũmamũkĩra ciahanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Bugla Men na Mũthee Ngai thinacara nginya thaa 4. Arĩkĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Vaile Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai Mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna the legend of Taban man. The real Taban man. Hezedungu the real Taban na nĩtũtwaranĩte wega no twathiĩ commercial break ona mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Stacy Heze mũirĩtu wĩtagwo Stacy wa digital etagwo Stacy Stacy nĩ wa digital rĩu niĩ ate Jaromishi ndagire nĩ njũru we rĩu gĩthũngũ nĩ kiumagĩra kuo ũkinyane Stacy kana Baby Shark Baby Shark na nĩarakenio mũno nĩ rũgano rwaku nĩo makorwo mĩtambo-inĩ mũno koguo nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega na nĩ tũgũthiĩ wega rĩu nĩ ngwendaga gũkĩra mũthikĩrĩria gũkũ nĩ ndĩrenda gũikara ndeciria finally Gathemba no tũrĩrehe ga security kidogo tondũ we no ũrĩhũrwo thimbu nĩ Heze horoho bararĩ horohe ndaikemwe Algreen Liquid Fertilizer kuma Truvest Limited mena mĩthemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 13. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Gavana Dr. Kimani Wamatangi no ĩrathiĩ na mbere na ũthii wa na mbere na rĩu kũgerera project yao ya Angaza Kiambu nĩ mararuta wĩra wa gwĩkĩra matawa ma barabara na solar kaunti-inĩ yothe. Rĩrĩ nĩ ikinya inene rĩa gũthiĩ na mbere na ũtũũro mwega thutha-inĩ tondũ ngũrani ya thitima ĩrĩa tũmenyerete thitima ya solar ndĩrehaga carbon rĩera-inĩ. Thirikari ya Gavana Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩhotorete kũrehe ũtheri Kiambu. Thank you so much.
wacho goko ne gwa Kameme kayo ka muingi turagaya na rugano na njorua itu ya kothi muthenya wa umuthi Heze Ndung'u na ne wake igwe ne atwira wega harukagio kiremba gakobia akarutwo gagekirwo muhothi ko kathagirwo kiondo kiagire ucoke mundu ta mundu ta gathemba koiga ati kiremba giki giaku ati nä gä a gä caria ngandå atä anga gä a karangå nä kä anga kä hana ngandå amenya thä na å rä å rä te na kä remba kuma wä kahä kå nyarirä ka å rä a nyarirä kä ire gä thomo-inä gä kä kangwä re wega atä rä rä reke tå cokereria rekei tå gekenagä ra kena na mä theko nä ndawa ya mahä atä rä rä Heze nä wakinya form 3 nä waigua rä u nä å raigua kå thi kå hå ra ndarama nä waigua rä u nä å renda gå tiga cukuru and in short å gä tiga cukuru rä u he maå ndå meho marangucä rä ria wanake må ingä ndenda kå menya å horo wa wĩini kä ndeto ta icio rä u gä thomo gä a kä rema-rä reke njuge nä cori tondå wa kanyamå kau ndagå thagå thithia gä thomo gä kä rema gä a kä rema-rä niä nä ndambä rä irie gå gä kiumagara ngoguo na nä ndoka Nairobi ä no kiambä rä ria gå thianga na tondå gå tikire na mbia-rä nä to nginya tå kä ambä rä ria kå hacwo ta andå arä angä wanjä rä ria kå niä twambä rä Nairobi ä no nä ndutangä te niä ndutete nginya wä ra wa mä ako reke twanjä rä rie harä a haremera cukuru rä na wä kä mende weciria å ke Nairobi he må thuri wetagwo ithe wa mä rie na nä erega gå tå tiga Ngai aromå hå rå kia na tondå no wa itå ra-rä arä contractor må nene njä taga tå goka nake Nairobi tå mawä ra twa moko agä coka o kugacagaca nä kuo nderutä ire wä ra niä ndä må haki wa rangi atä a kwanza må nene må no bundi wa rangi å ngä ruta kå haka rangi niä ndä må haki wa rangi må nene nä ndahaka rä må thuri å cio tå tiatiganire rä u ndamenya kå haka rangi na ndathoma wä ra å cio å wä ra Nairobi å gacoka kä mende kä mende akä rä na haha rå gongo gatakä rä kå raihu ithä ti bedroom na Nairobi nä kuo gwitå akwä ra andå memunyaga ta ithu ta inyuä rä u inyuä njiguaga kwanyu anga nä må haka wa andå na nũgũ gwä tagwo atä kwanyu kä bä rä ki no kuo gwaka one wathubukia wä wathubukia kä anda sana kå ndathire rä mwe gå tarä rami ngä coka guo kä rä mbaga gwake hana ta kä ndirä twa turungi-inä nä rå kå ngå rå kå ngå nginya rwä mbutu-inä mwathani reke ngwä re nojigua rä wekerirwo rami ndä ndä tere ndona reke ngwä rä u rå uma kä mende Heze å goka Nairobi kå gå kå må ra å mwaka-inä na gå kå reruta kå haka rangi gå kå rakä rä nyå mba nyingä må no tå hakä te rangi gå kå nyå mba ona må kawa wä haha haha twä ha twä kä njambä wä haha Central Police opposite Nairobi ndutete wä ra må no gå kå tokaga kå ruta wä ra gå kå taåni togoka rå cinä waigä tå gakä ambatä re na må thuri å cio na tå tirä na ngari tå rathiä ona matatå kuna stress lady na tå gakä ruta wä ra rä u no ndacokire ngä rutaruta na tondå kwä ragwo nyeki yanja ndä rä kaga nä ndacokire ngiumagara ngä thio Eldoret kå u nä ndatå ra ndaikara kwä nyå mba ä kå u gätagwo Kerio Valley Development Authority rä u wathi gwä kate kå u nyå mba ndaihu må no kå u nä kuo ndathire ngä ambanä ria na nyå mba ä yo ndandäkirwo wä ra nä maithire iria arä a makaga nyå mba ä yo wa rangi kuma basement nginya igå rå ithuä twarutaga wä ra å cio wa kå haka rangi tondå ndiakä rä wiki Eldoret ndakä hurå ka kå u tweka maå ndå twaina na yuthi nginya India kå u na andå a disciple tå mä irä tu tå mä mwanake ndacokanagä ria yuthi reke ngwä re okorwo nä maomboreci gathemba ndathia twakinya maomboreci ngä kerwo timu ya Heze nä yoka tå kå rä a rwä mba gå gake rwä rä u twä na wä thä andå matiinå kaga gå kahorera må no matukå-inä macio rä u nä wauma Nairobi nä wauma kä mende nä wathi kwanjä rä må tå rä re Eldoret to rä u å rä a må ndå rå me ndoä nä agägagä nä agä thianga gå na nä enda kå menya maå ndå maingä na kä rä u ngä kä hurå ka Eldoret må no ta mä igana Eldoret mä aka mä ega nä 3 mä ka 3 nä getha rä u hä ndä ä yo rä u
nĩ 1989 la tondũ 1990 rĩ nĩguo ndambĩrĩria kũigua rĩu ũhoro wa kũina rĩu nĩ ndĩraigua rĩu nĩ ngũina rĩu 89 ĩgĩũka gũthirĩrĩria 89 mwaka ũcio wa 89 rĩ nĩ ndakorwo ngĩũka Nairobi ngoima Eldoret ngoka Nairobi ngakora Nyambere mena Sami Nene ile Sami Nene gitu kĩbuthuri kĩu kĩmũndũ nĩ gitu nĩ kĩega nĩ kĩendete rĩu rĩ Nyambere twakĩambĩrĩria gũkĩina Ngai ndaina makaigua mwanake ũcio nĩ araina wega no raina kanitha-inĩ ana ti kanitha-inĩ rĩu Sami nĩ ekũinĩte mbere by the way Sami nĩ tondũ mũinithĩtie nyĩmbo ciake Sami Nene tondũ mũinithĩtie nyĩmbo ciake tondũ Sami hĩndĩ ĩyo Eldoret ngĩruta wĩra rĩ Sami Nene nĩ aroka agoka na briefcase ihũrĩte kabeti iria cia karamu nĩcio endagia athiaga tiga nduka-inĩ agacoka gũka ningĩ kũngania mbia agathiĩ nginya gĩtarĩ mobile amĩtaga mobile rĩu oka rĩ nĩwe agĩũka twagĩkomaga nake gathiĩ ngira karĩa kamũhe ũrarogũrĩa tondũ rĩu handũ hagĩthiĩ agĩkombore nyũmba rĩ na mũndũ wana nĩ mũndũ wa nyũmba yao akĩrĩ na nĩ kwĩragwo nĩ ũtukũ ũmwe kana thikũ igĩrĩ ona hakomaga rĩngĩ mũthenya ũmwe tondũ akĩrĩ thabarĩ ciake rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũritũhĩra aca we wĩ bundi sugu kũrĩa niĩ ndĩ bundi sugu rĩu nĩ woka mwacemani na Nyambere rĩu ndoka rĩ rĩu bwana Sami tũgũgĩcemanganĩtie rĩu ndoka Nairobi rĩ na niĩ ndoka gwake ndokaga gwake o mũndũ agĩũkaga Kĩmende rĩu ngakiuma Kĩmende ngoka no rĩmwe nĩ gũgũgĩtuka tondũ rĩu nĩ ndĩroka Sami akanyĩra tũthiĩ kwa Nyambere tũkainaina hau tũkĩnyihagia hwaĩ ũgacagacainĩ o makiuga na mwanake ũyũ nĩ arakĩina we rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie kũina ngĩmakĩra Nyambere nyĩmbo na nĩ nyingĩ mũno kaseti tarũrĩkũ kwĩna mũgambo ũroiga anĩrĩra ũcio mũndũrũme ũngĩ aguo ngĩũkanyĩra anĩrĩra njuge atĩa andũ a ũkũthĩ othe manota nĩ niĩ ũcio njugaga ũguo maingĩ nyingĩ rĩu ndĩrakwĩhoro to reke tũcine reke akĩrĩ kĩo ũkire rĩu ndikĩ tũramenya akĩmũrathime na mũhonie o harĩa arĩ nĩnjũĩ na mwĩre Nyambere athikĩrĩrie Kameme ndiĩkara nĩ aragĩthikĩrĩria arĩa mũraigua Kameme mũhũrĩre Nyambere thĩ mũmwĩre kĩmwana kĩrĩa gĩgũkũ kĩana gũkũ rĩu nĩ ũraina wa backup rwĩmbo ta rũu backup Nyambere rwĩmbo rũngĩ rũrĩkũ na rĩu na ingĩ ona nĩ nyingĩ na ona tarũrĩragwo hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire marũa ma Mwathani atĩ nĩ ekũnjerera tuĩke mũgeni wakwa ũcio no mũthenya nyĩmbo icio kambĩini ĩno twĩnayo andũ aitũ inda cia Nyambere icio ciothe no nĩ ndĩrambaki maingĩ nyingĩ nyĩmbo cia Nyambere nĩ nyingĩ mũno mbakĩte tondũ oririkana hĩndĩ ĩyo twathiaga studio tũkaina nyĩmbo 12 kaseti yani nyĩmbo tiga rĩu mũrathaka atĩ nginya rwĩmbo rũmwe nginya no raremwo nĩ kũina wega ithuĩ twainaga mũthenya ũmwe kaseti ĩmwe kai nĩkĩ ũroiga inyuĩ ĩnĩ mwene twainaga inyuĩ nĩ ithako mwena rĩo no ti inyuĩ tondũ inyuĩ mũtikĩinaga nĩ mwana ici ciakwa nĩ mwana ciaku iraina nĩ twainaga hĩndĩ ĩyo nĩ twainaga na weka backup na rĩu ũrĩ backup rĩ no Sami no ndakĩmũbakĩra ciake tarũrĩkũ cia Sami Nene nĩ nyingĩ ndĩmũbakĩra ona ingĩ ngakĩtongoria ona andũ makaigua tarĩ o rwakwa ona rũngĩhũrwo rũigua rwĩmbo rwa rũa ngathiĩ tahutia rũmwe ici nĩ irathimo iria Jehova eranĩire kana ũyũ nĩ Suleimani na kwĩna itũra mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ nĩ nyingĩ nĩ nyingĩ mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ backup kũina rwĩmbo rwa gũtoria Sami Nene mũthenya icio ciothe ndĩ backup ũguo tũinĩte nao mũno na rĩu ũkĩina ũrĩa kũrĩa ũrĩa araruta wĩra wa bundi hĩndĩ ĩyo rĩu wĩra wa bundi ndĩrawĩikĩria moko nĩ ndĩragucio mwena ũyũ mũno hĩndĩ ĩyo rĩu ona hena tũrĩmbo nyandĩkangĩte ũguo ngagĩtũiga handũ ũguo rĩu no raini ndĩretha rĩu mũndũ ũtoĩ ũndũ agĩthiaga kahora ũkĩrũthagĩrĩria na nĩkĩo ndĩ na andũ aya nĩgetha rĩu rĩrĩa ndagĩthire ngĩkinya handũ na by the way music ndĩrĩ boundary
rä tukuina rä andå othe wonaga tuinaga å ndå å mwe tå hå ragä rwo ngita nä andå amwe nginya sekura nginya ona gospel ahå ri a ngita no aya må ndå å rä a wandwarire studio wa mbere kå ndwara studio ngarekod nä må caimo wa njeri na harä arä ageithä ke na nä ndä thirä wake tondå nä mbå ri yakwa no arä kä rä a kuma hä ndä ä yo ona ti kuma hä ndä ä yo rä arä yangä te no ndå ä rä u thirä wa må ciari ndå thiraga Musaimo wa njeri kandehere mbå ri karathime na ia matiheragwo u atianga ego kuhanga awatienda nditå thikahora nä tå rategera na ndä renda tå thikahora ndä roria tä rä å yå nä mwaka å rä kå rä u hä ndä ä yo må caimo andå ara rä rä u nä tinaite 34 years ago nä yo mä aka yakwa na achievement ya mä aka ä yo nä ibuku rä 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 a nyä mbo cia må thuri abotige nä tå gå ka hau ibuku-inä tå kwaria 34 years no wä nä mbiri gå gå cema 35 years ago in 1989 rä u ona ti itenari nä na hau kabere itenari rä u nä gå ka ndoka ndanyitana na caminine na nyambe no rä u na hau kabere rä ona rä rä ndärahaka rangi ndahakaga rangi ngäinaga nginya ona må nene wakwa to ti ningä rä må nene okaga akehitha na hau agathi akera Maisraeli that Taban man very good man Taban man oh my very good man 4 years ago ndaruta wira wakwa ndikeneire ngeinaga no yokinywa uguo kiruta wira no urute wira mu ikanwa music ri ni hega mundu energy true na ni kirutaga ni sabuni ya roho exactly 34 years ago ni waigira studio no ni wina mbeca cia kuriha ndiakire nacio no nä ndateithärio nä må caimo nä egåteithie må caimo rä tigana harä kaenda twathiä må no rä nä må thuri wa bata må no må ndå aheagwo mahåa e muoyo give the roses when alive na må ndeithie matå twarä må thuri å cio kabå rä rä ä tondå ciugo icio raria nä guo må ndå ekagwo wega rä rä e muoyo ndå na mbeca cia kå igana må caimo wa njeri nä we wandwarire studio na tukirekodi huko Nairobi modi studio Andrew Clovod in her state house state house in her room no riu ni athirire wetagwo kwa Betty Tate ndimwe mutumia ucio ari mweshimiwa wa Westland na hindi ari assistant minister true ni mutumia å tånyitärire må no nake waingä kårä a ndaingä ku ndagå tha gwä mbo nä å rä kå kå hå ra itå ra rä u rä akä two na thabu njega må no anigithi amathuthetwo na kikina ngoikaiya nä rä u ona itakä nä rwaku rä u nä ruo my first born my first time kwä ragwo atä a kä nyamå gä kä your first song your first song my first song wow aca rä u nä å ngä ahå ra gä bungo o gä bungo tu nä må randä ha ni o gä bungo tu papa nä må ratua atä ngå rä te må no thiå ona rä rä a ngakå ra må kanyitagä rä ra å guo må kandehera microphone no ngagambaga amen tiguo 34 years ago tondå rä wa mangwä re wa kä rå mba witå ithuä tå tirakua tå ratå ra muoyo tå rahage mawä ko ma ngai arä a mareciria atä nä gå kua tå rakua kana nä tå gå thira rä oi nä merwo acia nä merwo tå rä a ngai å rä a wä muoyo na ngai å rä a wä muoyo nä warä a me muoyo no tå gå kinya harä acio tå ikara muoyo nginya rä tåmågocage nä guo tå tanakinya hau baba ndä renda twambe tå hå re rå rå rwa first song 34 years ago wakäingä studio microphone nä weno ringa rwä mbo na ngarora ndihanago no nä tayo nä må raika wakorire Johana nakä må twara andå kä rä mai-inä igå rå kä muonia itå ra rä theru itå ra rä u rä akä two na thabu njega må no onigithi amathuthetwo na kikina ngoikoni no raina nyä mbo 12 ananga ciarä botini rä u gå kå ina rå u hä ndä ä yo ndio ci botini tondå cioka igäpunguka cioka twerwo rä u tå kä rä kia maå ndå ma kaseti tondå kaseti nä guo twainaga nyä mbo icio nyingä rä tå kä rä kia kaseti twainaga rå 10 side B nä twagå rora kamå let me ask waina nyä mbo nä å gwä na kå ndå å racitwara cihå rwo
Rwindi ori gukire radio ya KBC ya tuheaga anga ni mathaa meri kiria riera-ini na hindi o ribona wakihururwo rwimbo hindi o riu umenye rurire ruothe rwi hau thoro thikire radio. Yes. Nona riu horo ucio gaikorwo munene muno adumiranaga wi kamona ndiro kamona kanini no migwi yake ryo mega miruru riu ri gwada kuga atiriri no cio cia muthuri muthuri ukinya miaka ingire ame akekinyaga muthuri agetikirio kwario riekwe ario rekwenda atiriri baba na mugakinjitikiria ni miaka tore ari handu gwitu tutire turarega mugeni witu na nitugitikiretie mugeni ni ruwi riu ri baroga kihurwo KBC riu andu magakiuga kamwana kanini makaraina gakimende karaina wega andu makira no guo ni ndafumire na ria mbere rwahoro ugu andu makayo makenda kaseti ikigurwo muno rwina rwimbo ruru waina na ruri kurungi ikire nginya ingitwina guku mugiteaga cia kire cia hindi yo rija kiuma mucie ari na kieha kira ngoma ici mukanjetha na mutinyone nigukugia ng'aragu miaka tatu na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai ai rungi ni nyingi hura rungi rwa hindi yo ona rungi toina ikara kigunye-ini ni rwa hindi yo hinya gacoka riu ngakiruhura ringi ni undu wa kiriu na kuoya video quality tondu kwaria ma kire production cia hindi yo ngitia kire quality njega uno by the way ra nyimbo ciakwa ni nyingi muno cinagwo makanitha mo arangi andu angi matue nyimbo ni ciakwa moe ni cia mabuku-ini amekore arikire ibuku riri nigetha thagure horo uyu urute nyimbo ciothe nitugukinya hau ngindiri cina tondu quality yacio yari njuru muno gugoca Ngai uria uturaga muoyo tondu guria guririe ngoro Ngai uri mwega abori mwihokeku turania nanie matuko makwa mothe nyimbo ta icio iri okuo no riu ninjirite kuruina na ngana ni ruri video nitukurodeka no rugacoka rukoywo ni ngoma iho ikarwikira YouTube-ini na makarega naruo no tondu rwina kiria mathaa maingi muno riu maruruta ri ni mate mathaa tukamaitaga nginya kwa YouTube no riu tutiguciaria no nitugurikinya ha challenges cia wini either icio no challenges na andu aitu abururi witu turi na andu oru Kenya turi andu oru ndi umwe wao tondu twi mikora turi ici ni muraia nyimbo nitugukinya hau ha challenges copyright ri ni thukangitio muno including maundu mangi meho tutekwaria gikaro-ini giki ni gutiri ri rutono ni mwirire ati kiheke reto ri mbere yau kae ndirori atiriri nyimbo ni waina ni wacitwara KBC station kamukwara kuoya kariri sigano cio ndukamo era ndiramuria akiri wito atiriri mwiruri ng'ombe ciaku rĩu nĩ ithakarĩte gũthakara iria narĩo ũrakama gũkama kaĩ thiria rĩrĩkũ wau atire thiri Vital Block rĩu nĩ cokete na nĩyo tũheaga ng'ombe ati Vital Block ni Vital Block niĩ ndũmagĩra cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩtagwo Vital Block nĩgetha ngona umithio harĩ mahiũ makwa na ngona baida tareke ngũtarĩrie Vital Block nĩ cumbĩ wĩna minerals iria ciothe mahiũ marabatara nĩgetha cihote kũruta iria wega cigetia ndume na ihenya ng'ombe ikagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ng'ombe igekenera na cikongerera iria hau nĩ hega we niĩ ndĩrenda ng'ombe ciakwa ciongerere iria wathiĩ Agrovet-inĩ etia Vital Block ũmũthĩ kũmenya ndeto makĩria tũma kiugo Vital kũrĩ 20788 na nĩ free amuthi ni twina njorua ya kothi indeed waigua tukiuga by the way njorua you can imagine we are now at 1990 tutire turatwikania miaka 34 tuigua muthuri uyu maundu mari agereire I'm telling you we are just joking here koguo ni tugucokereria thutha wa kuhe uhoro wa Syke Junior Syke Junior kameme ke ukamugi kameme TV hamwe na Syke Junior niwe Simba maragwitira mugithi first live mugithi ugakorwo Jumamothi no tariki 8 mweri uturi kuria Choma Zone Roiro Syke Junior ni akarugoria nyimbo igire hamwe ukocemania na njorua cia mugithi live tawaitha kawaje ni Jose Gatutura Tony Young Edgar Thenge Joyce wa Mama Garoya Junior Wajiro wa Waya Kuruga Waji Kogathe wa Jerry Kamoko Kajay Salim Young na Gege kwena special appearance ya Baby Top na atongoria aingĩ muno a thirikari kuingira no ciringi 499
Very good. Kameme kayukamwe. Tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega Embuta. 92.3 FM. Thank you so much. Gokone kwa Kameme Kayuka Muingi, tugithi na mbere na gucanjamuka twina njorua ya kothi Heze Ndung'u wa Gatari. Gatari na Vera. Atiriri Heze anahe mundu roiga ha message ine Prince Heze thakira rwimbo rwitagwo murimo wa ruwi gwikia maitha murimo ria wa ruwi ngona Jesu murimo ria wa ruwi ena riri na thamaki murimo ria wa ruwi ena muoyo wa gutura murimo ria wa ruwi 1992 ni rwa hindeo reke tobe tucoke 1990 ni warutwara KBC na rwafuma hau Bishop Bishop Jacob Bow aroiga niturakena ni rugano rwaku mutungatiri ucio Narok na kanitha wa Kurino. Asante. Thank you so much. Ndio Kameme thia nginya Narok. Oh yes. Nginya US ni manatuthikiria. Sio. Andra US. Ningugeithia maigano ndi arata ingi. Nitore kinya hakugeithania. Na muhe kanya kega ka ngeithi. No nginya ngeithi mukwiri. Nina ngeithi mukwiri mukwa wangu. Nitiga kenyire kanya kau tondu riu mwanyu makanya kau ndie kuria gwicoka ndigikare tondu mucie na arata na ki na ndio na ngatho rero guco ngiricokia kundu kuriku ni uricokia kanya kau muhe turi o haraihu ugo timo hende to nyingi muri nyuma kanya ka maundu maria Mauro macho mothe ndi ari kia marua aya atiriri ni nyandikia marua asa ni ngutwarite wega na nuramenya ona ni umenyire waugire wega muno ni gathemba urathukia sawa riu ri njimbo ndi cia vuma ndi cia vuma na ni urendia Fredia Ori kirori baro no rude no wenderi mwenderi wa hindi no muhuthu no ni kase no ni twaguragirwo by the way reke ngwire bia itire mutwe mwega ati no thia ugakora ringi ndiruga ndire na mbe ithi ni twana thukuma ate besa twana githukuma itire mutwe mwega twiga ndakura maitire ate no thia ngakora ndire no wanda githukuma no ruga cio mbeca ri itigithukuma ihũthĩrwo kaigithukuma ni wahutia mbeca na rwimbo kaigithukuma gocigwo aca ni thukumaga irere ciana ke maundu maria mangi reke ngurie atiriri rwimbo ni rwathie na ni wanje guthukuma wi rivarori na 1993 ri toho twakina kwi muthenyo goka andu anja mugwanja makenyitirira mundu murume omwe mamwire turenda twitanagio nawe ndiramenya kana ni ihinda riu rikinyite atumia ni muguruki riu ri reke tutigane na ndeto icio no rwimbo ruu ni rwa 1993 wow na Isaya nya muhari wemwe muthi muthome maundu ma tutiaragia ati yungu ni mandiko ma Ngai tareke njigue riu ri ni utigire wira wa gupaint no riu ni ndiri hakwa ni nyithirire kan ni ndigire riu ndatonyerera riu rwimbo music industry day ni wathama kuria gugwitwo Kimende na ndithamite biu no ni draki ukona ile yaku yo muthenya riu wa no akuyo kana ona andu Kimende by the way marutaga wira guku ni wambie kuhutia bia ni tubeco guo ni ndikire mwanake ukuruta wera uri kutiga kuina tuteni twiri riu na ndurahutika gakumo kari oho gakumo ni gagutindika rutini ucio riu ni ndirakihutika no riu ri ni ndondo wa wega wa Ngai Ngai agakigocuna tugagikena true riu ukuruta wera uri kuina uraina ku riu hindi yo ri ndi gutima na maundu maingi ta riu ndio turaino makanitha-ini turagitwo ciungano-ini kana magongona-ini mukendia mikwa kendia karihwo kanyamu ni ndambiririe kurihwo tene tiga riu mutarenda kundia ndiramenya ni ngome iriku itonyete no ni tugukihoya imume nikuma kaya muthuri kanyamu niguo riu ni twagithia magongona-ini mohiki-ini ona riu no tugithiaga na twakiona go kindu gia gukiria na kaseti no irakigurwo muno riu ndirikire na batara na wira uri kungi imenitosha hiyo riu ri ni uhikanirie ndio mwanake haha koko mwanake kanyamu karia mugetaga gatwi koko kanyamu karia kangi he kanyamu kangi ati mwanake angaki
anga gathirange ni kuri mwanake gathirange anga ndari uguo no kuina oraina no kugoca turagoca ru ukuruta wira wa kuina nginya mwaka uriku ni ukwaje ku invest tondu ni urahutia mbeca mitambo-ini ino ri tondu kuri andu maroka he maundu personal tutekwaria tondu ungiranira miato yaku ri ithe ndwakianirira he mundu wathire akianirira gitumi gia arokeirwo rucini ta ndubia gitumi kia ngori uguo ri ni thirikari gitumi kia akirute magoti gitumi kia ngori uguo ri thirikari ite igoti na ndetagia cati riu ri ni gitumi kia ngori uguo hezeri anake ni marahutia mbeca magaitanga ona hihi ona inyu kwina mistakes mwekire turenda tuthome na mistakes ciaku nigetha tutigacokere mistakes icio riu na nikio ukire guku yes thini wa industry ri kuri maundu mathina maingi na challenges maingi yes na no nyende kwarerio na andũ maraina tiguo ona kanyamuri igeria ku invest na ukamenyerera tondu industry ri mundu onaga tufia twana ihenya bia ira itaraga o muthenya kimaruta macio okona twagutura uciona no ucionaga ruo kara na ngiri ni matonyagirira nginya rahaini muno na ikeno-ini na ki tondu ndurakiaga mbia gacaga ceni okaga kwibanga ithuo no korwo ni twebangire ri ndikuga ni twebangite biũ na kwagiriire korwo ni no mucoke miaka iyo korwo kwiragwo korwo mundu no acoke no ibanga bangire wega no tutiri yes by the way totariu ni ri ni ndirerahira atiriri ni twina ciana ciarite o matuku-ini macio tonda gicoka ndahikania ciana ni ikurite ni tuthomithitie ciana ni ucokire wahikania thi kucoka ngihikanie ona korwo ni thutha mutheri ta 1990 na ndahikanirie ndiona miaka miingi tondu tubeja tutu ri tutiragituma riu nyone ta ndi sawa ni tondu riu mwana kio ndarakiaga kindu uraha icio ahiki na ono makire uguo gitiretikiria uhoro wa ahiki muno no ndu riu tumiri twagaro ri to turi gicera akiruga cai mundu akiruga cai na gatoirio akiruga acio ni ndu wa gugiturakaria tukuo no turi kihurwo ri ona utahikanitie ri no igwa no uture muno tari wahikania tondu maundu maya mangi ma kire andu ona makari hori mundurume bata wake ni kurugirwo athambirio nyumba acoke ati ahurirwo mbeca uga magicindana no ukuhikio kwa hese gacagaca-ini iyo ri miaka thie ithe miaka twiragithoma ati no ndagika ya muthia ndiakionirio umwe na ngai agigĩkinya tukihikania yes ni wa nyambura wakwa na akigeithĩkio harĩa arĩ njoye mũciĩ na nĩ ngũmwĩrĩte ndagathi kũndũ aĩndorere na athikĩrĩrie athikĩrĩrie aĩndorere ũthikĩrĩrie ndũngĩnyona redio-inĩ we nawe agũthikĩrĩrie rĩu nĩ wahikania nĩcio nĩ marathikĩrĩria ona nĩ ngwĩrĩte mwanake wakwa kũrĩa arĩ nĩ ngũmwĩrĩte harĩa arĩ ekĩre redio yes athikĩrĩria ithe wao rĩu rĩ na mũirĩtu na Tamaro no ngari twĩ nake haha rĩu nĩwe rastborn no ngari nĩ wahikania na nĩ waheo ciana rĩu ũkĩhikania ũkũhikanĩria kũ niĩ ndahikanirio gwitũ Kĩmende nĩ kwendekirwo hiki kanitha wĩ harĩa haitũ no na wĩ haha viewpoint harĩa kĩenda rĩ harĩa escarpment tũgĩtaga escarpment hau he kanitha wĩ hau kwendekerio hiki icoka ngĩambata reception o harĩa Kĩmende primary ũhiki wa kanitha andũ mathondekaga twĩ mĩkora tũtũrĩte kwa Ngai nĩkĩo ũkire ũtũthererie tũtũrĩte kwa Ngai ũhambata reception ona maũndũ macio mangĩ mwana iguana kũu tondũ mwana akĩigua maingĩ nĩtũgũkinya hau tondũ ũgeni wa matũ ndũgĩtĩraga rĩ ndũngĩaga kũigua no iũndũ ici wonaga cia mĩaka ĩno ya mbũrũrũ nĩ ngũmũhe ũhoro wa mĩaka ya nĩtũgũkinya mĩaka ya mbũrũrũ ai akĩrĩ kĩo ũkire gũtũmĩrĩria mĩaka ya mbũrũrũ rĩu rĩ baba itũ rĩ nĩ wahikania nĩ mwagĩthiĩ reception ũraruta wĩra ũrĩkũ niĩ ndĩrĩ o industry-inĩ by the way mũtumia wakwa ndamũgũrire na mbia cia rwĩmbo rwĩmbo no rũkũgũranĩre ni nĩ rwega no rũkũgũranĩre na tũgĩgĩthiĩ kwao nĩ Eldoret Kĩmumu nĩkuo twathire ũthoni na ngĩtwarwo nĩ athuri mũthuri ithe wa Njoroge wa Julia Rusi athuri angĩ makĩndwara no ũngĩ wĩ Kĩmende gwitũ ĩtagwo Gacamba na angĩ na andũ a mũciĩ tũgĩthiĩ ũthoni Eldoret nĩ ũthoni wakĩrĩ o mwega na tũgĩthiĩ tũgĩruta wĩra ũcio mũkĩheo hiki na kĩ na by the way ona ũhiki wakwa
mutumia wakwa arutirwo kwa Julia Lucy. Wow. Tondå ndangĩakĩrutirwo Eldoret nĩ kũraihu rĩu okire thikũ ta igĩrĩ mbere agĩikara gũkũ nĩgetha eterere mũthenya wa ũhiki Roreco matha ma Julia Lucy ĩraikara mũrutanire gũkũ kanitha-inĩ gũkũ industry-inĩ tondũ nĩ ũrauga harĩa andũ magũkĩte makaregera gwaku mũno tikũregera maregagĩra hatirĩ bata wa kũmacambia nĩ gũcera maceraga magaikara thikũ nyingĩ mũndũ ti gũikara maikaraga rwĩ tũkĩrĩ o gũkũ na hĩndĩ ĩyo rĩu ningĩ ũkire Nairobi ndagĩkĩra nyũmba ndagĩkombora ndaikara rĩu ndirĩ kĩmende ũraikara kũ rĩu tũbeca rĩ ndikĩrĩ na tũbeca ona ndiragĩika ona ndigĩikarĩte Kariobangi South tona nĩkuo ndahikanĩirie nyũmba icio cia Kanjo maburati macio wonaga igarĩte kũu mũno ĩrĩ rau harĩa kwĩna cukuru ĩrĩa ĩtagwo Ngandũ reri-inĩ mwena ũrĩa mũico ũrĩa mũicore reri-inĩ mwena ũyũ mũicore koguo no tu wa industry oya tu wa industry no gũcemani mwacemani ũrĩa andũ magĩcemania gĩthomo gĩkĩ gitũ gũkĩrĩ mawega maingĩ nĩguo na rĩu ndakanoke gĩthomo-inĩ gitũ tũtikũmwenda ũkĩnjoheire no ndĩragwĩ mwĩkũĩrwo rĩu nĩ sawa nĩ ndaigua rĩu nĩ wahikania twahikania kĩndũ 1997 kana 98 yes kuma wanjirie wĩini naite wamba wahurũkĩrĩra mĩaka 7 ya kũrĩa indo ninĩte nyingĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndikĩinĩte nginya makanitha mũgwanja kanitha wa Saride kanitha wa Efeso ona wa Perigamo kanitha wa Laodikia ona wa Philadelphia na ũrĩa wa Thuatira hamwe na Simurina rĩu rũĩ icio ciothe na ndatũire ndĩmwĩraga rwarĩ o hau wĩrire yo thamaki ate rĩu no kũina ũrakĩina ũkĩrĩaga mbeca ciaku mĩaka 7 nĩ wahikania 97 ongereaga wororo wa bũrũri ngĩrĩ mũbũrũri nĩ wahikania nĩ gũtanahĩrwo na ciana Nyambura Tamarũ Atarĩ nĩwe baba witũ agĩũka rĩu na mũthoni wakwa gwĩtwo Spora Nungari haha nja watanĩhĩrwo na ciana 3 mutumia nĩ akũruta wĩra kana we no ũrakĩruta wĩra rĩtwa nĩ rĩthire biũ hĩndĩ ya kũrera ciana ndũĩ wĩra nĩ wa kũrema kũrĩ mũtumia na rĩu ndĩkĩrĩ gũkũ no ndĩrakĩruta wĩra na matirakĩaga gĩa kũrĩa mĩaka 7 ĩyo ya mbere ũtanahikania ndũkĩhutĩtie mbeca wega ndiagaga tũbeca nĩ mũrendia cassette nĩ cia goro itiakĩgũragwo ta rĩu 1994 nduge 1994 tigwo ndaina mbiri siba rũrĩrĩ rwagũrũka tondũ rũtikũiguĩte maruta macio ũgũrire nginya kamũtokaya ĩyo yaragĩrwo raini kaseti kũgũrwo ũrakora mbiri cimbera yani libarori ĩkirĩtio ũguo gũtirĩ kaseti ĩngĩragũrwo tiga mbiri cimbera birira na nĩ tũkũrũhũra ngwĩrire gũtirĩ ũndũ ũtirĩ itonete gũtirĩ ũrĩ ũto atĩ kaseti yaragĩrwo raini libarori ĩno na ndereto icio ndĩraciaria rĩ ona andũ aingĩ mendagia kaseti matukũ-inĩ macio andũ ta Kĩgia wa Esther arĩ na gatuka ka music mũngĩ mũrĩa nĩ gũkwĩra nĩ kaseti icio nĩ maciaria mũno tondũ itirakenderio nduka-inĩ ĩmwe icio nĩguo wĩra wa kaseti no atĩ ũroiga gũtirĩ ũndũ ũtũraga mũndũ ebange hĩndĩ ĩyo no rĩu wĩini wa hĩndĩ ĩyo rĩ warĩ mwega na ndikuona rĩu nĩ mũru na no warĩ bado naguo nĩ mwega gũkĩra wa hĩndĩ ĩyo rĩu wĩna mũbangĩre tondũ thaa ici kwĩna YouTube YouTube gũtirĩ piracy tondũ mũndũ atangĩoya rwĩmbo rwaku aikie YouTube na YouTube no ũrũrute you'll pull down no rĩhio no hĩndĩ ĩyo ũraigua rĩ tũrathara na maĩ na thambĩri tondũ ũrendia kaseti wĩika ũkĩmbicĩra na andũ ta igana rĩmwe ũkĩendia kaseti ciaku 10 ikendio 1,000 nĩ pirates koguo challenge icio nĩkĩo tũtahotire kuona mbia njiganĩru cia gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire no tũbeca tũtũ rĩ nĩ tũroneka no nĩ tũbeca rĩngĩ tũnini kiasi tũtirahota nĩ tũrakũiga wega na tũgagĩtũma ũtuĩke ũkĩoneka ta ũrĩ celebrity no he maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ mamwe nĩ makĩremire tondũ wa mĩtugo ya pirates na andũ na takataka cio korosio no andũ acio wow na gũtirĩ na mũtugo ũcio rĩ ndũtũmaga mũndũ akinyanĩre andũ acio makaga maũndũ macio ndigwenda kwaria mũno no ũngĩmoria mwe kũrĩa matũraga matirĩ kĩndũ mateithĩkire nakĩo
utagiteithika na wici waganu utagiguteithia mwana witu rutige kwagana ngai akurathime tige waganu gathemba amen gathemba tige waganu ngai na maitho ekene mirwe wochokererie muthererie njorua Technical College. Goko NIPS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tusherere campus shitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuena railway station roundabout. Thika Road campus, Roiro Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, introducing Arahoka. Roshide Dinashara, Ginyatha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Abadi, boriga ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndio iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme, kayo kameme, kayo kameme, kayo kamoinge. Thank you so much gokone gwa Kameme kayo kamoinge tugithi na mbere na gucanjamuka na nilje tagwo muthoni wa Kiruba. Yes na nige twaga themba na Tamaro otucokere riu tondu turi atatu ni njitagwo muthoni wa Kiruba na nigetwa agathemba na ni ni ucio maigwa muthinjiri Ngai Hece Ndongo wa Gatari. ene tuthiete wega na tugacokia ngatho muno makiria kuri aria othe maratuthikiriria guku Kenya na kuria na Kenya na aria othe maratwandikira na aria othe metereire cai rucio sai no muthi maundu magakorwo me mega cai weko tunyuagira guku uyu ni Elon Mwangi wa Wanjiko waiguire ati ni kwihotana ciringi 100 kuma wacheza sita ndaiguira kamo ndigura chaja mkauru taki na tutaririe tiriri wekire ati nigetha wihotanire kuma wacheza sita sawa na basi kusia munyaka riu nuona riu wakiringithania ugaikirio kaya mukega na ndirero we ti rimwe ndiangite thabai taigerio guo we ukire mundu wa munyaka ne njega tono no wikia teguo ukiringithania ciaku muthenya ucio ukiria kuigwa sawa sawa ni ihinda ria kureu tuma kiugo Kameme kuri SMS number 24224 wekira pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangaro riri hithukirie bi. Wow, I tell you today is that day. Nojerie maundu mahanaga ta maharagana arata bagagutiganiria andu magagucambia ugatigwo o uguo wi wika na hindi iyo niguo nake Ngai okaga akegocithia agagutwara level ingi. Ili kuset level ingi kama sikiza tune yako, dial star 860 star 388 hash. Leza vita na dakika 53
Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimu nĩ 0715 067272 kana 0793684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thank you. Kiti Jerry ni ndirakuona ukiuga Muthoni aka Baby Top uko na kibarua kigumu cha kucontrol hii interview. Unajua sasa leo inaenda hivyo kidogo, inaingia side ya Gathemba, lakini mimi niko gangari. No merendire na uru. Ndore na uru. Ni haria muthurire no akerie. No nginya. Na tondu miaka iho ri mukanjitikiria nja. Neguo. Ngimukumaga. Ngimukanagia tona inyuire mugia gukurorwo wega ri. Ni turathi Gathemba ndarathi wega. Ana to Gathemba no una Gathemba ni mwega gore yaria. Ekatabe tucokererie twina ndagika ithano tutanathomera mohoro. Wajera ni wathamira Kariobangi ni wagia na family. Gioka Kariobangi ri ni ona ni guikarete okundu kungi kuingi. Ndio kamiro setulete ya ha. Tondu Kariobangi kwa kambere guikara ri. Riu kare ndakomorire kambere ri. Ni ha murango kubwa. Yes. Na efeture yato twikoragwo Kajumba kiona ona ngihituka no ndikonaga handu iguru ndikara korwa iguru mberaga mundu agiuka ngamwira uke wakinya feture-ini wi hau feture-ini ri urire ngamwira feture-ini ngaigura gabathia ngahura kihuri ngamwika ndio gutiari thimu ni kwari thimu cia riri ni kwari pager ni kwari thimu kweli gutiari ni kugirwo mundu agiragwo hau ukaruta mokoja no ndireo hau ni kwagia tuthimu ndarikana ngita mundu na ndigatirisha inde hana petro-ini yo itikiuma nyingi riu no riu ni hindi yo ngikiraga thimu hindi yo hindi yo ni guronaga thimu acha gutire thimu kuu tikundetanagira ni kungi andu angi ndathira haria wakoroba riu thutha ucio hindi ukira tuthimu tunini riu nyimbo ihiana kiundu riu ni orarirwo na ini rivarori riu no ndirakira tucoke na kuu muno kuu ni gwa kaseti nene gwathirire ndenda ukite tutire na ihenya turiuma guku thaa cigana turiuma guku thaa 8 na nitukorwo na part 2 ya mathaa mangi mana haya tutire na ihenya turenda guthio kahora tondu riri nigetha muthikiririe witu nake akamenya ati nduokirire rucini kina mbiri ciba na ugikinya haria wakinya kari gutura kamukirete gukinjira nguo niki guku kwina cai no nyuagirwo hau muthuri ru thiku iceranda kabibu na gacuca onokorwo cai no mwega no tugukinyua tondu ithe ndurarikana ndirarwarite no nyuagirwo hau ndirarwarite na Ngai arahonia kwasa ngatho cia Ngai nitugukwaria icio nitugukinya hau ndirakenaga thubu riu nigetha kamwirira gico na ithe mutura ndirambiriria gucokia tondu wa Ngai ma reke inde mwire nitugukinya hau kana gaitu ndiracoka ngomendaga gutunina guturaga no Ngai tu atuheaga muoyo Niguo itari no ana muno tani no wana na ni ndetekera ma ye kunguja muthenya ungi hata ndo jamani gana kabici ene muonirie horo ucio inyue tete toragia hendwari torage fatithio tondu tugekia maundu na mangi kire basi nathi gothi no tukireka kebiri no ririra riu ri eke tuthio kahora ituthi kahora ni wahikania ni wagia ciana ciaku kwina mawira okwanjia gukiruta kana no wini ni uragutwara wega ri mundu e wini ri yes na no guo na andu aria mekuo thaa ici no ndirakenio ni amwe tondu ni mara invest ni wega kwaria tondu ngiona ciana ni ireka kaundu yo tekire ugakena
na muciari aciari ramekaga no tolemo ne tokora twale birori gwika maundu no riu nacio ciana ciike anakera maraina tha ici na ithome nawe anakera marina tha ici ri ona okora mwe twana mariria ri kamera ona tubiari kageria to lingira although ithu tutiuma na bia nyingi baby ni ndirakwira ona ungiendire ku invest ri ringi ni ubehejiti gukiganaga no bia cia maundu ma kwibanga Nairobi kuria ki thabari wa batara guthie icio itirakiaga gutiuma na bia icio nyingi na ndirakwira kaseti challenge ya kaseti wini ucio wa kaseti ni piracy woi mareke wingi mutingimenya uhoro ucio wari moru andu maiyaga kaseti wakiinagira andu nduri kindu urona ukiuma studio guo kaseti ukiruta na ritwa ri nene hire kuneneha riu ucio niguo thina anikionaga andu angi monaga tutari andu wega kana mutiari kiongo kiega tutiagire kwibanga ni tondu ati woria tutainite tondu ni turi riguru wathia kuruta iratathi ria kaseti tondu mukie maratathi macio makorwo mahana ukiuma kwa printer oracemania na mangi marutitwo original ona ndungikimenya iwaga nucio ndwakiri muingi na riu ri tutikwenda gucu tondu ndiraga batiriri ona ukiaragia horo wa mathina kana na mau kana na kiri ni ubatarite kuona hotani wa Ngai na wega wa Ngai uria Ngai agwikite na ha gukinyiti tondu gacakacini ka maundu macio ri kuri o wega wa Ngai tuonete niguo tondu na gukorwo twiho na twi muoyo ri tondu kuri ona ngia itu magithira magitutigari ithe to Ngai ugiturithi tukorwo twiho undu ucio uguo wiki ni wa kugocerwo Ngai tondu hau horo wa mundu uria uri thirito-ini ya andu aria mari muoyo mwihoko aria onaguo bas na ngiari uguo ndiriga atiriri ati ona ungiona tihi totekitwe uria wagirirwo ri Ngai ndariganitie nawe Ibrahimu na Sara moritwo ni hinya na makona riu na hatiri undu ungi ni makorire mairwo mwana kwa Sara wa 90 years gatumia keho 90 years no kimenya muthuri no nginya akorwo akiri mukuru kwi mutumia niguo anyita no Ngai no amaheire mwana uguo nawe indo ciaku iri oho utiramukaria ni miaka igana wi nayo na Ngai witu ni mwihokeku wow tukuthomerwo mohoro tucokererie na ni kwanjia gukirera na rugendo ruru rungi tugugitwarathia ndi tugugitwarithia na ni turagikena muno ciure ni nyingi muno irorio haha no tugucokia imwe ile tukota atoguo noguo atiri ndungi ciure ni cirorio twina heze ndungu ndugathenge ndanwa inaina yuyu nigetha tucokererie kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayuka muingi. So I was myself pleasantly surprised that Kenya government said they would support me. I was expecting them to say no. We said yes because Raila is competent. Nyumba ici oko ni nyumba irako ri cirakirwo okoro ni itwe turakirwo ri tukaigira na tamsi hana ate. Sasa hii askari wa kaunti amechanganywa na wakali kwanza, hatujui mwenye anaweza tuumiza ni kaunti ama ni wakali kwanza. Ndona kwanja gukimamarwo gwo ndiraiga ithe tukamamarwo tuko uma uigiririku no shaba itanya riakwa ria urumwe wa muingi wa Mount Kenya ritirongoreirie ukabira DP Rigathi wa Gachagua na ciringi bilioni 3.5 kurekererio ni thirikari itanya-ini ria waki wa irathi njeru cia mutaratara wa CBC naireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa 7 na ni cia miaraho uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place we mwega. Jitagwo Dan Wainaina munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua riu oritie aria marakararia mito yake ya kurimira urumwe metheme kunjuga mibango yo mari icigo-ini ingi ende magerie kumukararia mari gicigo-ini gia gatagati wa bururi. DP Rigathi wa Gachagua okireire atongoria aria maramukumithia mari icigo-ini ingi cia bururi na kumukuruhania na gutheremia ukabira. Ataririe ate muingi wa gatagati wa bururi ni wanereire na kayo kanene ate ni urenda urumwe. Gachagua kiuga ate ni ekwihotora gutigirira ni anyita itemi ria kuiguithania muingi wa gitaru kia Mount Kenya. I called for the unity of this region and I'm happy that the ordinary people from this region are united to a man, two of us. So ignore a few noises here and there. And I ask the leaders from this region, please
All politics is local. All politics is local. Listen to the ground. Takuuliza viongozi wote. And these MCAs, they know because hawatoki ground. Wanaketi ground, wanasikiza ground. Listen to the ground. And leaders of this region who want to fight unity, don't speak in Western. Don't speak in Rift Valley. Come and speak here. If you think this unity is a bad thing for the Mount Kenya region or is tribalism the way I'm hearing, don't speak outside there. Kuja ita mkutano hapa Mkurueini, useme hii umoja ya Mount Kenya ni ukabila. Hamwe na uguo Gachagua ni oritie atongoria makiria gitaro-ini gia gatagati wa bururi mathikiririe wendi wa muingi mbere ya gukinyaniria matua mao o kana matua o mothe maria marakuruhania utongoria wa gitaro kiu. Our leaders, all politics is local. Listen to your people. Listen to the ground. Align your thinking, your utterances with the people. That is what I do all the time. Mimi nasikizaga ground. I align myself with the ground at any one time. And I've never gotten it wrong in my political life. Any time a decision has to be made, mimi naingia mashinani nasikiza, and I align to my bosses, the people. These are our bosses. And these are the final boss. Wenye kurenew contract yako ni hawa. Wenye kuterminate contract yako ni hawa. These are the people you must please. They are other bosses. Lakini the final boss ya mtu wote ya kuchaguliwa ni hawa. Na mimi najua hiyo. Tugitigana na icio ni ati gicunje kia bunge kuma gitaro kia Mount Kenya ni marauga ati ugai wa kigena kia muingi kuringana na uingi wa andu ni uguni munene kuri kaunti iria ituranire gitaro kiu. Richard Mogo niwe urathathaura ici ciegie ugai kuringana na uingi wa andu. Mumbunge wa Nyeri tauni ni Wendan Kani Mathenge atariria ati no kaunti igiri tu kuma gitaro kia Mount Kenya igiritie andu milioni 1 kaunti iria ni Kiambu na Murang'a na ugu ugai wa kigina kuringana na wingi wa andu waya kwaga gukorwa na uguni munene kwi gitaro giki. Kiambu 2.4 million, Murang'a iko na 1.2 million, 760,000. Tunafuatwa na Nyandarua 640,000, alafu tunafuatwa na Kirinyaga 610. Na rasilimali ya Kenya tukigawa kulingana na namba yetu hapa tunaongezewa ama tunapoteza. Mwenani wake mumbunge wa Mwea Mirima Ingi augite kiria kina bata ni kwiganania unyagia wa kigina kia ambasare niguo gutigirira arutwo monde bururi-ini maria mukagira kigina kiganene gutena muthutukanio wa kuria murutwa aumite. Uboro uyu urariririo wa one man one vote one shilling ndingĩendekithia tukorwo tuna formula ĩrĩiganania andũ mothe tutige gukorwo kuna andũ marathomithiria ciana ciao na basari maracitwara Rũraya maracitwara Australia na mwana wa Mwea kana mwana wa Kirinyaga ndangĩhota nginya kũrĩva school fees ya day mwaka mugima. Kigina kiu kia ambasare riu gikendekithua gutigithukanua na kigina kia ukoria wa matura niguo gukinyaniria undu uyu. Mumbunge akabeagwo pesa akerwo ici ni cia basari ici ni cia development oko ni tugwitikania ni ngiri 20 kana ngiri 30 ciana ciothe tutekuthurukania ati uyu ni wa North Eastern kana uyu ni wa Mwea noguo turi korwo tuna equity na equality. Ngiribotera Kameme Kayuka Muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Ni ngatho Richard Mugo. Riu tuingire ciĩgie githomo kuria thirikari irekereirie muigana wa ciringi bilioni 3.5 na nĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩkũrũgamĩrĩra waki wa irathi njerũ cia mũtaratara wa gĩthomo CBC. Nĩ rĩanĩrĩra rĩa Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu ũrĩa augĩte atĩ ministry ya kĩgĩna ningĩ nĩ ĩtanyĩtwo kuongerera kĩgĩna makĩria arĩ gũkinyanĩria waki ũcio. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ gũkinyĩria mweri wa Dithemba mwaka ũyũ nĩ gũgũkorwo na irathi makĩria ma 18,000 guothe bũrũri-inĩ. We have released the money, the 3.5 billion, and I think early next financial year we are again releasing more, and there is a component that was supposed to be given by National Treasury to our 290 constituencies, so we can say we have comfortably started. The first part of the classrooms will be complete in 4 months' time, and we are starting another part in about 2 months' time. So by the end of the year, December, we should have done between 16,000 and 18,000 classrooms.
Na hamwe na uguo Machogu ningĩ nĩ agathĩrĩirie ũgai wa kĩgĩna kĩrĩa gĩthukĩirwo rũhonge rwa gĩthomo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa gĩthomo. Education, we are getting the biggest share. Almost 30% of that budget is coming to education because, as it were, development of the human resource is one such area that we have given priority. And because of that, government, right from basic, tertiary, our TVET subsector, our universities are getting almost over 670 billion. So we promise that whatever resources which are allocated to our sector education, it will be utilized for the purposes for. Na tũtigĩtigana na icio nĩ atĩ anyiti itemi mwena wa Thika rĩu nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra honge cia kũrira marĩa matũrigicĩirie ĩtigĩrĩre rũĩ rwa Athi River, ĩgitĩre rũĩ rwa Athi River kumana na gĩko kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩerekerio kana kuonorerio rũĩ-inĩ rũu na kũiga mĩtũrĩre ya mũingĩ ũrĩa ũhũthagĩra maĩ maguo ũgwati-inĩ. Rose Mwangi harĩ na ũhoro ũyũ. Rĩrĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra marĩa matũrigicĩirie ũrakũngũyagĩrwo mũthenya wa ira, anyiti itemi matiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu maranyitanĩire harĩ gũtheria kĩgucĩrĩrio kĩa agendi kĩa 14 Falls mwena wa Oldonyo Sabuk. Kĩrua turamenya nĩ sewage kana nĩkĩ, maratathi, nguo na indo ingĩ na indo cia thibitarĩ anga gũkũ nyonete sewage. Rĩu no kĩige mĩoyo ya andũ hatĩka-inĩ tondũ nĩ gũkoragwo gĩko kĩngĩ kĩa macindano, gĩko kĩũru mũno. Sababu hata ukiangalia kando ya mto utaona hizo makaratasi zimekamata miti huko kando. Emily Gasengo mũrũgamĩrĩri wa Ananas Mall Thika na arĩa nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtheria kĩgucĩrĩrio gĩkĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ agitĩra rũĩ rwa Athi River kuona iganda nyingĩ irerĩkana ikoretwo igĩitĩrĩra gĩko kĩa mĩthemba yothe rũĩ-inĩ rũrũ. Thirikari ĩrore mũno atĩ andũ matigekare kana gwaka nyũmba kana gũikia gĩko rũĩ-inĩ rwa Athi niguo tutigakinyirwa nake ni giko giki giroka kumanga naku Kariobangi agaku from Nairobi. So yes, I think we would like to see the government really be strong on that so that then we get these rivers cleaned. The Ministry of Environment, we pleaded with them last year. Kwa maana angalia hizo industries na mwaga hizo mauchafu ziache kumwagwa kwa mto, ni sababu zinatu affect hata si hapa peke yake, hata ukishuka na hiyo mto mbele pande ya Kithimani Matu, hao watu wanatumia ngai maji. Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtigĩrĩra kĩgucĩrĩrio gĩkĩ nĩ kĩaheo ũthiũ mwerũ. Itũra rĩrĩ nĩ rĩrathondekwo na nĩ rĩambĩrĩirie process na nĩ kũrokire surveyors nĩ marokire akuma agũka gũthondeka ũhoro wa tourism site, ũhoro wa gũthondeka 14 Falls views na nĩ thirikari itũ nĩ yambĩrĩirie ikinya rĩa mbere. Surveyors nĩ mararĩ gũkũ na marona harĩa magĩrĩire gwaka kĩndũ fulani. Tunashukuru sana Wamatagi kwa kazi ambayo unafanya, lakini tunakuomba utupe kazi katika hii attraction side tuweze kulinda hii mazingira yetu. Kameme kauka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa 14 Falls Oldonyo Sabuk Thika. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Mohoro mangĩ nĩ thaa 8. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ Juma tatu nginya gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũmba aka Bibitu. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Good morning. Good to see you looking like mũrũgamĩrĩri wa hiku. Ndũrĩ gatauro gathio na kamwe Gaka ndethamba rĩ. Araroko kumutha na kothio. Njoke hũre na kwa iratũ. Canjamũka Juma tatu nginya gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Nguvi igĩrĩ comeme. Aya makũheaga ciothe. Nĩ kwekwe.
o muthenya Jumatatu nginya Gatano. Homoka Mansoimo na Homoka o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-ini ya Kameme Kayoka Wiki. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta choto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 14 mathaa ũkimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa Gavana Dr. Kimani Wamatangi no ĩrathiĩ na mbere na ũthii wa na mbere na rĩkũgerera project yao ya Angaza Kiambu na mararuta wĩra wa gwĩkĩra matawa barabara-inĩ na solar kaunti-inĩ yothe. Ũguni ũmwe mũnene wa kũhũthĩra thitima ya solar ũkĩringithania na thitima ĩrĩa tũmenyerete nĩ atĩ nĩ ũnyihagia ũgwati wa over voltage, ũndũ ũrĩa ũrehaga thogora mũnene wa kũrũnga. Thirikari ya Gavana Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgotorete kũrehe ũtheri Kiambu. Kayoka Mwenge, Kayoka Mwenge, igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ noko gatigagia igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahii. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahii nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ku join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tusherere campus chitu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka. Roshine Dinashara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonye Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Afandi, ilikuwa ya kulemia mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na muulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba je iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Kameme. Wewafata muno kuri ithui Kameme Kayoka Mwigi Kayogaku. Uge waku na wone waku tukawamukira na ngatho sangarani niguo tumatire gwitu makiria nituritha kwigua undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo twarire kutukira email feedback@mediamax.co.ke. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme Kayoka Mwigi nĩ twacokereria nĩ ndĩrakuona irũngo goko urauga wĩ mĩtambo-inĩ. Thank you. Nĩ nyonire mũndũ gwĩtwo Manyare araige mĩtambo-inĩ. Karibu sana Manyare. Arĩa othe maratwandĩkĩra nĩ aingĩ mũno. Mwangi wa Mũthiora, thank you so much. Boni wa Brimac Electricals kũrĩa Nyamakima. Akife wa Damis. Mĩtambo-inĩ Mushono Father Hen, by the way, he's back. Ararĩ majuu. Mĩtambo-inĩ ona akenda kũigua story ĩno ya Daddy. Rusaki. Mansaimo na Itekei Kamso araige mĩtambo-inĩ. Ndigathenge ona ake nĩ okire kũigua. Alright, fans nĩ aingĩ mũno nĩ ngatho. Twehere hau. Ndoka hapo wewe. No kagaithie. Ndigathenge. Ndĩrenda ũgĩe na rũgambi rwega rwa thimũ yaku. No imaramari ici citũ. Rĩu mũrĩ o ciana citũ. Tũkĩmwĩka atĩa? Ũĩka atĩa? Tũkũmwĩka atĩa?
to madam wa N kore 23175 23175 23175 kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na runo twamukire wega kagema 92.3 FM kayo kamoinge. Thank you so much. Muthuri ugo tuoheze ndongo ni atutwarithitie wega pio no tutire ndirenda kuigua kana hena morito akugerera kuma haria Aina nyimbo ciake Aina aimenyekanite na kuma hau ni guthie na nginya riu nyimbo ciake ni nyingi. The system teno ya Kameme ina nyimbo ciake nyingi na arauga ona iria nyingi ni iria tarutite mikwa mawega na morito mari ogereire hau niho thabari riu ndirenda twanjiririe ni ngugeretie kuheana thina wa industry ya music matuko-ini maitu yuma piracy yes na ndoiga atiriri andu aingi aitu hindi iyo ni maremirwo ni kwibanga wega uria mangiendire tondu murathara na mai na thambi already akaseti weika no uracindana na andu makiria ma igana kana andu aingi yani no gukena kuga atiriri na kuo kwiragwo mwere wi mugunda ri ndukanagirie nyoni iri hari okiria giaku kagetha tondu na thaa ici twina wetha ici ri taru nyumba cia kwari ni ikuriti ni iteithĩtie anake aingi muno tondu na kuri taru ri kuri ona mwanake taru he mwanake wetaga Hesa Junior na ndimui ndiye kana ndimwirigite kumwigua no ne ina muno guku na yende arehetwo mitandao-ini onake tondu arakihitania nani no ri mwanake utigane wanange wa maundu mangiri ndungiuria mwanake ta ucio agakiria tondu naga akenagia kuria ucio ti uru no riu thina ni guthukia ritwa riu handu hori huthire wega no rie urire wega ni kurithukia niguo nu ingenda kwira andu tondu ni tukwarire mithingi ya maundu maya ri yes ndingiuga mundu akanaine nyimbo ciakwa no wire na gitio na ndugathukie ritwa ria muthuri nyimbo ici cikuinagwo cino iteithie ciana iteithie makanitha maitu no riu guthia akora tari guthukia urathukia iyo nayo ni challenge ingi yes no gukena kuga Ngai nake no mwega tondu no agitumire tukorwo twikuo challenge iri ingi twakorwo nayo niyo riu atiriri wina ritwa inene na nduri na mbeca na guku njari andu matwiru maundu macio moi mundu uyu ni agire mbia ona ukorwo ni muci andu a muci arataku urakorwo na tumaundu tungi ni urakorwo nigetha uteithanie na ti uru yes no mundu ucio arakwiciria ri arakorwo ugakorwo ti tiguo no karemwo ni gukinya gwika uria wagirire riu hau niho hakinya woko na mundu ucio ni eteire mundu ucio ndangitetheria mundu no na ringi na riu ri ndohota gugitariria maundu ma mathina maku kuri andu othe atio mundu uko kamwira ni tondu ranyona hana ndari riu ma challenges macio nona wina ngumo na ritwa inene no kanyamu tikaigana no riri hindi no yothe uraina you stable you okay ni koretwo wi okay ni okay nduri wakorwo atiritwo ri iguru na ni uguire wagwa piu acha tondu na riu turaria muturire ni wacenjirie yes tondu ni twikite maundu maingi muno na twanagiteithia nginya makanitha harambe maundu na guthomithia maundu mangi tutianagirira ati ugathi ugateithia andu na kuga ati utirio kianirira muno tondu maandiko ma Ngai moigaga uria guoko guku kwa uria kureka guko gutikamenye riu to nginya ati utirio ugithi gwa Kameme kwanirira ati ni ndateithia ng'ania kana kuria kungi no ni twanagika maundu yes so no tugeretie uria mundu agirwo ni kugeria mahinda-ini maitu moritu macio nimo ukuhutagia na kuri na mawega mari okuo tondu riu ri kwiragwo atiriri Ngai ni kiheo kihinguragira mundu njira yes kiheo kihinguragira mundu njira na kiambiriria ni ngugite atiriri kumenyana ni gutherema na kuo kumenya kari ti kuriga no ngerere kiu so ogacagaca-ini iyo tondu ona kuri ona mathina ri andu ni no maragi kumenya niguo rathi ugacemania na athuri a bururi uyu ariene bururi uyu itugi cia bururi uyu ugacemania na thamaki na atongoria bururi uyu matiragi kumenya riu mwina ori ona kanyamu waina rwimbo handu ri
no uriona kanyamu uretwo faction ile ndana thie nyingi ni cia itongani na madirauga ati ona ati andu ara anini ati tutithiaga nyeto ni ria kinyire iguru bia ndana thukuma nyingi muno ndana thie gathukuma taru hiki ukoranda ni ndathukuma ngirita 200 kuina na no hiki ukinagwo ringi nyimbo ngiri ithatu tondu gukira maundu mangi ukaigwa wathukuma tubia twega no koroto nyingi rweru 200 riu matuko-ine mangi irakironi no riu ri ndongirira no hikitha ngiri 200 ati riu twari undu uramwira we riu urenda tubio tuingaingi mundu wa hiyo ungiheo 200 ibe tari mbeca nyingi muno aheo ri no ngagakorega gaiko sorry unanyita riu ri ni twana kio no maego gacacaine iriku au neho tuma ni balance ni kuri na machari njio maingi no ukiri na maega maingi o balance tete waingira wini-ini ritwa ni wavuma ino ni family. How have you balanced? You know otoria twiragwa atiriri riu wi muciari wi muciari na wagirwo gukorwo na commitment cia wagirwo gukorwo ugicommit na maundu maria wagirwo gwika ta muciari ureri-ini wa ciana guthomithia ciana kumakimahe kiria kimagiriire maundu macio mothe ndikiri muciari na nikio ndirakwira riu nie na ndiragicanga itondu mwiritu wakwa riu last born college acio angi othe matigithiite kire mihango yao ndurona no gathuri no gakigeretie nitokageretie no ugeretie riu niona mungijira tugatigana na guku tukereria nginya gwa Kabagara na kuria kungi mukwenda tuthio no kwa ngoma mutikana ndware kwa ngoma riu nie ndi sawa no wanyita tondu hedi mundu atagithiaga muno tondu ciana nĩ iragĩkũbatara muno kana toguo riu no tukigeretie na Ngai agĩgĩtũteithia tondu mundu aikari ndũngĩhota niguo. Haya tukuri habiru mwe nigetha tucoke tugiuke ni tuigua horo wa nyimbo ni ciagira magwa na ku balance muturire he hindi utaraigua wega nida kunjwo ni shaitani na wakunjwo ni shaitani na gitirifu giki ninge wakorwo riu ni uraria niwe wikuo oya na thirikari ya Kenya tanyitira hau ndihe biru sawa classifieds. Murimi riu kwena Algreen liquid fertilizer cia magania kuma Truvet Limited. Algreens ni fertilizer cia mai iria ina gel technology o hamwe na nutrients ciothe nigetha mimera igucie fertilizer ino na ihenya no mihuhire mathango-ini ma mimera yaku na oho no mihuthire gwika top dressing o tore huthagira CAN na no mitumire kuhanda mimera o tore huthagira DAP ninge no mihuthire gukuria mimera o yothe. Algreen liquid fertilizer yonekana ithimi cia kuma 100 ml nginyagia 20 liters ohoro makiria hura 0740 333 337 kana Oshere Agrovet ni hakuhi nawe. Mazao bora si miujiza. Miujiza ya mazao bora ni Algreen Special Liquid Fertilizer kuma Truvet Limited. Kameme Classified. Kirogam. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member. Ona members makarugamirwa wega na magakena. JKA imesija na tumesija. Jumatatu nginya gatano twegagara shamania na board chair Gathaya Dance. Karibu sana twegagara na section Goni Wathoita leure thini wa twegagara ni omuthenya Jumatatu nginya gatano twegagara mitambo-ini ya Kameme FM. NIBS Technical College. Wi mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Muciari hihi wanakorwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wanakorwo mugikararania tondu kothi iria urenda athome ndarenda. Ndugathumbuke ringi. NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public account kana ATD.
June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station Roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ ndĩrerwo no tũthiĩte wega na nĩ ngatho we ũratwĩrorera ona we ũratũthikĩrĩria nĩ ndĩragũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ woka watindĩkwo na wakũnjũ nĩkĩ gwathiĩ nĩ kũritaya ũthitaire waingĩria heho ti kũritaya ndeka ũguo reke tuge mũtũrĩre nĩ kĩrĩ na tũma challenge. Yes. Na ũguo ngugĩte rĩ nĩ rĩtwa no rĩngĩ nĩ ndĩraremwo nĩ gũkinyĩra maũndũ marĩa kwagĩrĩire. Yes. Rĩu stress rĩ ndĩ no nginya ikũnyite ta mũndũ rĩu gacagaca-inĩ yo rĩ ngĩgĩa na cukari nĩ wa stress kĩndũ kĩngĩ na ndagira stress rĩ nyambe ngwĩre tondũ niĩ ndagwĩirio rĩmwe no nora mũndũ niĩ nyuma na maũndũ makwa na njĩre andũ nĩ kũrĩ roho mũru wĩikagĩrio mũndũ nĩ mbarĩ ya wĩiru na nĩ ĩrathomirwo ũnjĩirio mbarĩ ya wĩiru tondũ okorwo kwĩ kũndũ kwĩ thĩna nĩ industry ya wĩini na industry ya ũhunjia andũ maranina noguo na wĩiru niĩ ndaikĩrio roho wa thĩna wĩikĩrio mũndũ uma na indo niĩ ndarĩ na ngari ta igĩrĩ cia gwĩkua raboi ndarĩ na raboi ya green ndarĩ na raboi ya maroon na nĩ ũmĩũĩ wega nĩ mwanjũĩ na ndĩ mũndũ mũthuri uma mwega ndanateithia andũ ndanarĩhĩra andũ nyũmba gũkũ mũndũ ahingĩirwo nyũmba ta mĩeri 5 akangora ngamwĩra ciana itingĩkoma nja ndanahe andũ irio gũkũ ndanateithia nginya na hunjia angĩ gũkũ monaga gũkũ magerete moko-inĩ makwa ndanateithia no nĩ kwagĩa na ngoma yoka yaigua wĩiru wakoragwo ndikĩra gũkeria maũndũ macio mũno no tũhutĩria nini no ndagũirio rĩmwe niĩ ona ũrĩa mũndũ onaga atĩ nĩ ndambĩrĩria gũcoka na thĩ niĩ ndionete nginya dalili ndagũirio rĩmwe niĩ ndathiaga show weekend Friday ndĩ show mũthenya wiki wa itonga kana kana kũrĩa kũngĩ ũtukũ ndĩ show Saturday ndĩ gongona ũtukũ ndĩ show Sunday no nginya tũkorwo anake arĩa metagwo anake a mũtheri no makwĩ ũhoro mande makorwo mahurũkĩte nĩ ũndũ wa mĩnoga no mena mbia mũhuko tondũ ndamaheaga mbia wega tondũ show icio ciothe gũtirĩ kũndũ mũtararĩho ciagirio rĩmwe o rĩmwe Ngai kũharũrũka nĩ kĩo ũroiga we nginya ngĩtahwo tondũ gũtikiga mũndũ ũtarĩthirwo na bũrũri ũrĩthire ndwĩ nĩ kaba kwaria tondũ gacagaca no ũrathiĩ nĩ ũndũ wa coin fest kũu ũroiga rĩ he andũ coin fest ta nakĩ wĩra ũcio wathiĩ wathoka watahwo ngari ĩmwe ĩgĩtahwo mathĩna rĩu kaũndũ kau rĩ nĩ kambire kũngũtha. Wait a minute atĩ rauga we wainaga wĩra Friday Saturday Sunday Monday nĩ kũhurũka mathiĩ ũtangĩgĩthiĩ kũrwo nĩ mĩnoga ĩyo we no mbia ũraina mũthenya no tukũ ngwĩre ũrĩa ndekaga tondũ rĩngĩ ũragĩthiĩ Sunday hwaĩ-inĩ rĩngĩ ũrakinya ona ta thaa thita cio tukũ rĩ rĩu mĩnoga yothe ya wikendi yothe ndwĩ no mĩingĩ rĩu wakoma Monday kora mũtumia ndwĩ rĩu nginya cai ndũkũnyua nĩ ũronogetwo raigua gũkoma mũtumia agaũka gũkũrora gathuri karĩkĩ kera ndũkĩrĩ nyue cai ndikĩrĩ haha gĩtanda no ndĩ wĩra ngĩtinde ngaruta ngiri ngamũnengera ama gaikaikara nĩ aranji nĩ kinyire ndũkĩrĩ ũrĩa aranji ngaruta ngiri nĩ mĩnoga ngaruta ngiri ngamũnengera nĩ mĩnoga ciakinya ngiri ta 5 rĩ metana 5 ngona nĩ ngwara rĩu ngokĩra rĩu ambĩci thiti ciake mũtumia ũcio na nĩ kũnoga no rĩu rĩ ndwakĩigua rĩu ona wakĩnoga wĩna mbia wacoka warwara o rĩmwe rĩu ndũkũrwara o rĩmwe tondũ rĩu wanjia gũthiĩ thĩ wambĩrĩria gũthiĩ thĩ rĩ nĩkĩ nĩ mawĩra manjia gũthira mawĩra nĩ mathira twarĩ na kambuni na ndirenda gũtokwaria ũhoro ũcio mũno yetagwo Roads Production Rifarori gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya music tũrĩ arũme au ĩgĩthira na rũgano rwao nĩ ndĩenda ndĩmũhutahutĩrie nĩ tũrĩũka rĩngĩ rũgano rwakwa nĩ rũraihu mũno tũthi kahora
ona kaba tũgĩũke part 2 rũgano rwakwa nĩ rũraihu mũno yathira rĩu niĩ ndahana mũndũ wahana ta waegega ndambĩrĩria rĩu gũikara maica ũguo no harĩ ũndũ wekĩte wrong kana we wĩciragia no gũtirĩ ũndũ wekĩte wrong nyuma sawa yes nyuma sawa rĩu nĩkuo ndĩrenda gũkwĩra atĩ industry ya ũithi nĩ ĩrĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ũiru no ũgũthwo na nĩguo ũiru reke ngwĩre ũiru nĩguo waruta wĩra na nĩguo arutaga wĩra ona thaa ici nĩ korogwo kana no kanua koru no njuge tũnua tũru na ona iru gũkĩra andũ mathiaga nginya kwaganga magathiĩ arĩa angĩ ona nĩ ngĩthĩrĩirwo gũkoywo CD hĩndĩ ya CD mbica ikoywo igatwarwo kwaganga na ngamenya nĩ ng'ani ũreka ũguo tondũ nĩ ũthire mũno no mũndũ ũcio na tondũ areka ũguo rĩ onake tarĩ ona thaa ici ndarĩ ũndũ wahana tondũ no ndĩkĩmũĩ harĩ ona mathĩ rĩu ũkarigwo ngoma shaitani awana mũno nĩkĩo ndĩramwĩra njĩra atĩrĩrĩ nĩ wanjia kũharũrũka nĩ wanjia gũtahwo nginya nĩ watahwo no wambĩrĩria kũrĩa mathĩna ngĩru bamĩrĩ yaku ĩgũikarĩte wega maũndũ matikwaga kĩndũ na wambĩrĩria na rĩu rĩ Ngai ngagoca Ngai mũno tondũ ona kũrĩ o ũguo Ngai no watũnyitĩrĩra gũtirĩ kwagĩa thĩna ũrĩa atĩ watuĩka atĩ mwathĩna nginya atĩ nĩ kũrarĩra mũrararĩra anga ciana ngaitirĩ thukuru anga maũndũ macio matirĩ moneka Ngai akanyitĩrĩra tu rĩu rĩ mbeca nĩ cianjia gũthira no rĩu mbeca rĩ wĩra nĩ wanjia gũthira ngari nĩ cianjia gũtahwo no wĩini wakwa ũrĩ igũ wĩini ũrĩ igũrũ na rĩtwa rĩrĩ igũ no gũtirĩ kĩndũ wĩna kĩmũko ta njĩra mũndũ ũcio stress icio ihana atĩa rĩu stress tondũ ũndũ wa gwĩciria ũgokagĩra rũciinĩ no meciria maritũ rũciinĩ thikũ igĩrĩ ithatũ wiki ĩmwe mweri mwaka ũkĩrwara cukari wĩingĩra gũguo kahora cukari wakwa nĩ wa stress otherwise niĩ mwanyua nĩ ũrĩa ngũkorwo na mbia nyingĩ niĩ ndacoka raini mũthuri ekũrũnga rai ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ warwara rĩu ndakĩrwara no rĩu rĩ nĩ gũkoretwo wagĩthumbũranga ũguo no rĩu ona ndikũmenyaga nĩkĩ ndĩ cukari ndũturaga no rĩu rĩ nĩ karũgano no rĩu hĩndĩ ĩrĩa wacoka wakenyitũkia biũ nĩgetha thiĩ thibitarĩ rĩ nĩ gũkorwo thiũrũrũkĩte ĩtagwo mĩaka ya mbũrũrũ ĩ mathĩna maingĩ mũno nyitĩrĩra hau wa mĩaka ya mbũrũrũ nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Thika Institute of Business Studies TIBS arĩa mathomithagia kothi ngũrani cia diploma na certificate ta catering, ICT, secretarial, community health, electrical, plumbing, motor vehicle, refrigeration, CPA, business management, journalism, human resource, cosmetology, fashion and design, driving, short courses, languages na ingĩ nyingĩ. Ũkawĩyandĩkithia nĩ gũthomithio computer, marketing, French na German hatarĩ marĩhi. Mena hostels ciana kana airĩtu nĩ mateithagĩrĩria arutwo gwetha attachment na wĩra. Macerere campus ciao Thika Super Highway Thika. Email ne info@tips.ac.ke. Thimũ nĩ 0715 067272 kana 0793 684897. Thika Institute of Business Studies, a highway to future success. Thank you so much. Nĩ tũthiĩte wega. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa ahianire aciari arĩa maugaga mũciĩ wao wĩna mwana bani. Ciũria iria marenda njũrie manyanjirie nacio thaa ithano na ndagĩka 25. Na no marauga ndirĩ ndĩrori no ndĩroiga ingĩnjiri na kĩũria kĩu ndĩrĩrigia nakĩ. You know. Katũrigia na ciũria ciao. Ũmũthĩ ngũrigia na ciũria cianyu arĩa makwandĩkĩte cia thaa ithano nĩ hĩndĩ cigũkinyĩrĩrwo. Tũrorerwo mũno nginya nĩ andũ me America tarĩ ya mũrata wakwa wĩtagwo Timothy Maina wa USA. Mũthuri atĩ nĩ aratuona nĩ aranyona ndĩna twĩna wa kĩrumba. Andĩka message haha. Asante. Mũthuri ndĩ ndakena nĩ gũkuona na wĩkĩrie mũthuri we cia gathubu nĩ wakĩmenya maũndũ marĩa ngoretwo ngereire ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno. Very good. Atĩrĩrĩ Heze nĩ warwara na nĩ ũrauga atĩ nĩ ũkwambĩte kũgerera mũtũrĩre wa mbũrũrũ. Mĩaka ya mbũrũrũ rĩ. Mĩaka ya mbũrũrũ. Ngĩũka kũrwara rĩu rĩ no igua mathĩna marĩa mangia. Ndĩrenda kũigua kamero-inĩ. Rĩu rĩ mathĩna marĩa ndakorwo ngĩgerera rĩ rĩu ũmenye mũndũ ena maũndũ mangĩ rĩ na nĩ ũrabatara o handũ ũrĩgĩa na thayũ. Rĩu mĩaka ya mbũrũrũ rĩ ndĩrakuia ũhoro wayo yarĩ na mũndũ wetagwo Jakubu. Jakubu ũyũ mũrũ wa Ithaka wa Ibrahim. Hĩndĩ ĩno wana haitũ hau handũ hetagwo Kandabori.
ona kana worire akĩrĩ wa Jakubu rĩu rĩ Jakubu athiĩ kwa Labani kwa mama we Labani aikara mĩaka 21 yes ĩtagwo mĩaka ya bururu mĩaka ĩno ya Jakubu rĩ hatirĩ ona ũngĩthoma nĩ maandĩko maigaga atĩ ndarĩ handũ arutĩire akĩire Ngai kĩgongona na hatirĩ handũ ateithirie nginya andũ ao yarĩ mĩhang'o yake ya gwetha ũtonga wa mbũri na atumia ĩtagwo mĩaka ya bururu nĩ wanyitwo nĩ mĩaka ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na mĩaka ya bururu kwaca Gathemba na Karangũ ĩyo nĩyo mĩaka ĩrĩa mari and let you tell you the truth gwĩrema atĩ na mũndũ no erice ũngĩthikĩrĩria rĩu ũguo nĩkĩo ũkire ũngĩaga ku understand mĩaka ĩyo andũ makuaga mũndũ ũrimũ tondũ wonagwo nginya twatarĩ mũhonoki mwega no mĩaka ĩyo rĩ ĩho kuma Biblia andũ nĩmatigaga gũtũhenia na gũtirĩ mũndũ ageragĩra mĩaka ĩrĩkũ ya bururu wa mbere ũgetha mũtumia nĩ ũrĩkũ kwagĩrĩire tondũ norona Jakubu arareherwo nginya agacenjanagĩrio haha mama we nake haha macenjanagia mũndũ na mama we rĩ ithako rĩa mũndũ na mama we nĩ rĩega na kũngĩ no rĩũru tondũ marathaka haha nĩ karata ũrona maũndũ macio rĩu mĩaka no ĩrathiĩ mĩaka ĩyo nĩ rĩu niĩ ndagĩa nayo ndĩndĩkĩrĩ na mũtumia no wacemwo nĩ kemiko nĩ ya kũringa mĩaka ya bururu rĩu ngĩgeria otarũme arĩa angĩ ngeria kũrehe maũndũ kũmacokereria na nĩ mararema no rĩu rĩ Ngai agĩcokaga kũdeliver tũtirĩ tũraderivwo twĩ haha mĩaka-inĩ ya bururu rĩu niĩ ndirĩ mĩaka-inĩ ya bururu I am not there I am delivered abotige tondũ ya andũ ndora mĩaka-inĩ ya bururu haha ũrorũra nĩho kũrwarĩra kwage mũgũteithia rĩu mĩaka-inĩ ya bururu rĩ mũtumia tũrĩ onake mũtumia wakwa na kaũndũ karĩa gwĩkaga rĩ ti enough kũhota kũrũgama we wĩta mũndũ kwĩrwo celebrity no kũgayanwo nĩ mũndũ ũmwe nĩ kũrarema rĩu rĩ no kũrĩ ona tũmaũndũ tũrarema gũkinyĩrĩka rĩu na ndigũkĩenda gũkĩaria mĩaka-inĩ ya bururu rĩ no kuo ũrathiĩ ũgagĩcemania na iũndũ ici na iria ingĩ nĩ cigũteithĩtie iũndũ ici cia mĩaka ya bururu imwe no indeithĩtie ingĩ itindeithĩtie no Ngai nĩ andeithĩtie Ngai tondũ nowe wacokire na agĩteithia Jakubu o mĩaka-inĩ ĩrĩkũ ĩno ya bururu iyo na Karangũ Ngai nowe kũmũteithia mena Gathemba na Ngai nowe kũmũteithia ũrorai biũ ũrĩa mũkwenda no twakeoya Ngai ndĩroria atĩrĩrĩ haha mĩaka-inĩ ya bururu rĩ no gũitanga cekeri ndũtobia tũrorona rĩ ona okorwo ti gũitanga rĩ na kũrũra rĩ ndiramini hihi ũroreci no nĩ ndĩranyita ndirenda ũthiĩ mwera-inĩ ĩyo nĩ ndĩranyita ndũrĩ na mbeca cia gũkũigana na nĩ ũrenda gũcokanĩrĩria maũndũ no nĩ kũrarema nĩ ũraremwo nĩ gũkindĩria ũrageria ũkageria gwĩka ũũ tondũ ona mawĩra mangĩ ũrathiĩ kũruta rĩ ũrathiĩ rĩngĩ ũgakora tondũ mĩaka-inĩ ĩno nĩ maũndũ nĩ mahĩtanire ũrakora nginya show nĩ ũretirwo show na tũbia tũhũthũ mũno ũkaigua rĩu handũ hangĩ age gũthiĩ rĩu mbia icio rĩngĩ ona ũrarĩa thikũ igĩrĩ igathira iti ũndũ ingĩka ũndũ mũgima ũndũ ũngiuga atĩ nĩ ndekire ona ndathi show fulani na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere ĩyo rĩ naigua nĩ wathiĩ ũgũthiaga show ũgoka ũgeka kaũndũ tũmaũndũ tũmwe ona ũmũthĩ ũyũ ici nĩ cianyiha gũtirĩ mũndũ ũtũraga irima mĩaka ĩyo nĩ ya mathĩna maingĩ mũno na nĩkĩo ũrona mũndũ arathũkũma mĩaka 7 kareherwo kĩrĩa atekwendete nĩ mĩaka ya bururu ĩ mathĩna maingĩ mũno mwĩmenyererei mũno mũndũ wetwo Gathemba nĩguo ndĩroria mĩaka ĩyo ĩ mathĩna maingĩ mũno haha warwara wakoma thibitarĩ rĩu rĩ kũrwara rĩ ndakĩrwara thutha-inĩ ũyũ kairĩ ti ta hakuhĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ gũthira warũra rĩu ndorũra ngoma atambana nawe nĩ ũndũ wa ma-stress rĩ na ndirakĩenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ ndacemania nginya na maũndũ ma kũhe stress mangĩ rĩu na ũndũ ingĩ itangĩmenyeka ndienda kwaria maũndũ macio ndagĩa na stress nyingĩ mũno rĩu cukari ũrĩa ngũkwĩrĩte ũkũnyambĩrĩria o kahinda wakũgũtha rĩu woka rĩu wangũtha wega Karangũ mĩtambo-inĩ nĩ arauga mwathani atũteithie basi Karangũ no mwĩre atige gũthaka nani mwanake ũcio ndikamũturanĩre na Gathemba Karangũ itũ mĩtambo-inĩ Ngai nĩ akũmũteithia nĩ agũtobora atĩrĩrĩ Heze
utanoka riu kurwara ri miaka ya mburu ni yagithira ri wacoka riu ningi warwara na riu to ndirona tutigarite ndagika 17 tutingenda ni ndirona we digital you have a very nice phone ni ukoretwo ugithiururuka muno tondu kwina look alike we goko mitambo-ini maundu macio no nyende tumeherere miaka-ini yakwa ri ndora ri ndi muthuri niguo riu maundu mangi matari raini na matari njira ni na ndingenda moime kanua-ini gakwa ni njoya atiriri iguru muno ri ni kuri Ngai uria wikaga maundu kugegania na yo ringi aria na njari ona andu aria mahuthagira mitandao mitandao eno ni miega muno tondu ndu othe ukaga na wega waguo na uru waguo mwamihuthira wega na mukuona wega mwamihuthira uru uru ucio no ukumukora ni ngiuga atiriri twacemania tukaragia cia Ngai tukaragia uhoro wa wili ni njega o gitumagiriria no cia maundu mamwe ri tutiguthi haraihu tondu Jesu igire ati hindi ni gakinya nona ngorobata ici nginya KIC na kuria kungi ati nyumba icio ciothe iharaganio mahiga rimwe kwa rimwe maundu meyonanie so ndingioka hati gutinda ngiuga tetwa riu kurario ki na nie ndirumaga mundu na ndikarumana nyina ndoka mitambo-ini nitoinei tondu ucio niguo wira Ngai ekire ati aheire turathime ciana citu tumandikire nyimbo ici magacikora gwi kundu wakinyirio miaka-ini iyo ugikorwo wina family igiri ciretanio nawe maundu macio na ni ndirakwira tutigane namo family no ngi ona ithano ingihota tondu atumia muri tu rithe turi Ngai bona sifa sana amen andu matigage urimu anita urimu ucio andu meigagirira wa icagi ciakwa ri andu matige atumia ri taru he muthiramu umwe wangenirie muno tondu ndi murata wa andu othe muthiramu anjirire atiriri nyinyi wa Kristo nyinyi munaoa bibi mmoja mnasema ni moja lakini maraya ni 40 muithiramu mahikagia atumia ona 5 una mugwanja bora uwafanye usawa ndukandende uria ungi kuri uria ungi na horo wa atumia gutiri cira munene kwa Ngai wa atumia na ni ngwenda kwira kirindi tha ici andu murathikiriria ndi muthuri na maundu maya ndiramaria tondu ati wa gwikoha battery I know what I'm saying uthome thiini wa Biblia ona andu aria thingu muno no wari wa mukomwe na wanyita na cira wa tumia kwa Ngai ni uyu umwe ndukanacumikire mukawene athani 10 na Ngai ni athani ndukanacumikire mukawe wene na ndukanathi koinange ucio na wagani kwiyururia na kirumba wewe mwana ndingigucogotha no ingicemania na mutumia wa rika rakwa ndimucogothe na njitikire na undu waki ugitagwo wendo uria wama nirona Ngai tagatiga gucirithia aici na oragani ati anjiririe tondu ati ndacemania na mutumia tukiendana Ngai akinyitio rimu hau no ndirakira twarie ndeto icio muno tondu demokristiano na taru kanitha no woneta ndoiga uru muno niguo no we mundu no kanitha ri ni mwega no ni magaga kwaga kwira andu oro ria wi wama we mundu taru na thaia atumia makira ingi muno na matire na thuri na ni muingihira gutukira murenda twike atia na no igwa kwina muthenya ngoka andu nya mugoja makanyitira mundu murumi umwe na ni Isaya wandikite na ni ndio ndakorire Biblia ni hanikire na itethiri no ndigenda gukiuga uguo tondu riu namo maundu mangiri riu ni matua ma mundu na hinya wake ki but waganu andu mangitiga ri ni wega tondu no mekuwa na Ngai aigua gathemba koguo ona mundu akigia na atumia no agitige waganu ndwe kugia mutumia ri ti waganu acha ti waganu koguo ni wanjira wega na wanjira ni witikiritio we na atumia ri ni ndi na atumia ri for tha ici ndi na mutumia umwe for now hau gabere muturiri-ini waku ni wenda gukorwo na mutumia ungi ona riu ndi gathuri uguo ekenjurie kiuria tondu watucokia he Isaia na watutwara wega by the way kuringana na uria ngwendaga kuga ri ndikwendaga tukuye undu uyu tari undu munene ati mundu ni mukristiano gukorwo na atumia ri ati rutari ngero nene muno agerete ta uria kristiano makuaga fana bora kindu kiria kia bata ni kumenya Ngai na gutua undu ucio kuiga wira-ini ria agirire yani getha undu ucio gakorwo ni mwega na ni mwitikiriku ukioneka
ti waganu ureka ti waganu ni atumia wi nao aku koguo wanakorwo wina atumia eri no riu wauga wina mutumia umwe ndira tutonyera ithio tondu ndamenya haria wenda kundonyia ndiragutonyia tondu ndiragutonyia handu ndari nake ngimute okorwo niguo nakenda kuigua ngimute nake mutumia agiteo ri ndwenda gigiteo ati ni uria auma muthingu kana auma mwega uria mathina na taru muthuri tani ri ngikinya gute mutumia ri to nginya hakorwo taru ni ndikire ngambute ndikire mwana we ndikire mwana ki ati tiwe karangu ati riu na gathenge gaka kangi riu ri ndire koguo na gitumi ungiona muthuri tani agitiga mutumia kana agite mutumia mugite mwana nake hena itumi nyingi muno iria maundu macio nimo ndirakora ndirenda tumari reke moime nene no ni ugite mwana ndirenda tuge uguo to no wage kwehoka mundu na kana no gukigia ringi muthuri na ndi mundurume andu rehoka mundu no wage kwehoka mundu kuringana maundu maingi muno no itarenda kwaririria ndenda cikoima nene tondu tithiguthi kuraihu maundu mateyumire no ndienda twaririe ndeto icio tafadhali tondu na ndahitia ona uguo oikindiro igari no kuhitia siria mtoto ni mama atiriri heze tukirikia tondu ni ndirenda tuine ungenda gutwira atia ona ndienda tuine muno tatwari horo ona no kuina horo wa nyimbo ici riu ndona warukemia haha ni aranjira ati no menye ona nyimbo ciakwa na wandongoria rwetagwo Hezekia ona mayako mukuri niwe mitambo-ini ni ajira warukemia bishop na haria ungi uretwo pastor anganganga ekuria Thika aranjira ndimuinire thutha wa mwaki ucina weru wothe mĩtĩ yothe agĩthaka ĩgathira ngai oiragia mbura gũkamera nyeki nduru wega ya mũthundũkano nĩ gũkũmera nyeki ya mũthundũkano yeni nyimbo icio ci ibuku-inĩ rĩrĩ ciothe ciaha na nĩ nyingĩ he mutumia wa bishop wĩtagwo Jacob kũrĩa Narok na nĩekũteithĩtie abutirwo wĩra nĩguo aranyandĩkĩra kairĩtu nĩkana wĩra wa Amerikani ndiũĩ abutirwo wĩra nĩ kũina rwĩmbo rwakwa na rĩu ndĩ mũgendi ndorete amatu-inĩ na rwĩmbo na ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokia na rwĩmbo atĩ nĩ wĩira arĩgĩtwa ainire rwĩmbo rũu akĩbutwo wĩra rĩu rĩ na maundu mangi maingi ma nyimbo tutingĩina nyimbo citũ irĩke nĩ nyingĩ mũno nĩkĩo tũciandĩkĩte haha ibuku-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa gĩtũgũka tondũ nĩongarĩkĩrĩria catiria mũico hĩndĩ ĩyo tũgoka tũtigakorwo na mĩario mĩingĩ nĩ kũina ĩtondũ mũragĩthondeka nĩ ngũrire mũno rĩu ndirahota gwĩka ũndũ na wega themba koca rwĩmbo rũrũ rwa mũthĩnjĩri Ngai rũrũ rwerũ ũrwĩkĩre haha tondũ ndĩrenda mũrũhũrage gũkũ ũrenda kwambũka rwambũke andũ maigua atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga kĩrutĩtwo riko Bwana asifiwe ndĩrarĩ ndoro-inĩ njũru mũtondo-inĩ nĩ umĩte ndoro-inĩ Ngai akanduta na tondũ nĩ uga ũrarĩ ndoro-inĩ njũru mũno na Ngai agakũruta mũtondo-inĩ gĩko-inĩ mũtondo-inĩ Ngai agathambia. Are you bitter? For what? Ndĩkire bitter for what? Niĩ ndikinyĩtie ũrimũ wau na marakara nĩ ma ngoro cia irimũ. That's the Bible. Tell us, talk to us. Yes. Jesu ekirwo maũndũ marĩa mothe ekirwo no mũtharaba-inĩ oigire atĩrĩrĩ awa ũromwohera mehia mao nĩguo na ndũkanone kĩndũ kĩega kũrekanĩra ĩyo nĩyo ndawa ya kũhĩl ngoro ya mũndũ wothe ũkũgereirie mũtondo-inĩ nĩ ũkũmũrekera kweherera othe niĩ ona ndirĩ na thĩna niĩ ona ndirĩ na oro ona ndigacemania na mũndũ ndĩmwĩre wea wanjĩkire kana wea wĩigire tondũ angĩ no ngĩmonaga makĩandĩka gũkũ na angĩ nĩ ciana ciakwa no angĩ mararu kauga nĩ aria kiugo kĩru na akandĩka na no ciana citũ kĩrĩa ngwenda kwĩra andũ aya nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa njĩra-inĩ na mango ma njĩra-inĩ ndeto cia gũkũ mĩtandao-inĩ tondũ wacikora ingĩwagĩrwo gũkira ũkerorera ũgathikĩria tigana nacio tondũ ũkwaria Ngai akume thutha ambĩrĩrie gũkũhũra na maũndũ na maandĩko ma Ngai moiga atĩ Ngai akinyagĩria waganu
ruciaro rwa keri na rwa gatatu ona rwa kana. Koguo we nduhititie uhitiirie Ngai waku nowe mungiurania kiuria nake. Ni hatire hititie. Acha. Yes. Na koroni uhitiirie Ngai. Yes. Na Ngai ri no aba nyingi ni atuhagira. Yes. Wanyita. True. So thienda arora mara monete ta hititie ri ningo na korona kuhitia ri kare mahitia mari kunjikite he mundu njuragite. Acha. Kai maundu matekitwo guku na ngumo tukaigua maundu ni maingi matari marigithie niki murarehe heca iguru niki kai maundu matekitwo guku na tukaigua ngumo ya maundu mena nginya mena thithi magigi maundu matangi gwetika nginya na matu kari kihecekite tinde guku mukinde he iguru kwendenia riu ko hata nyinyi ona nyinyi na ku mwende kwa stress ati nigetha ngue mutigwa guku mugika kai ndoraga mundu niki njikitwe cio munene yes no rutondo wa maguta ma Ngai niguo njata njata yakwa niyo yethanagwa nayo ni shaitani kindu kingi ithire mundu macio muthiro na muthiruruko ni ndikwa kumuhe rugano ikagererio riu maundu-ini maya mekuo niki ini maundu na mangi maingi rugano rwakwa ni ruturuka ndamwira ni tukubatara turiuka hari yes kana ni kibindi giki kana ni arahuka twarie nigetha ona twire andu kwi maundu yes ndu machanure na mamenyage ndiye mwira nginya kwi nogo andu aingi ni ugo ngumwira atia na nginya wini maundu mogo ni maingi muno koguo ni njata ino irenda kurundu inwe na ona reke ngwire kiria Ngai ekaga njata utheri wa njata ya Ngai nduthiraga njata ndungimihoria yes tondu iyo ni Ngai wakirie ndungimihoria kiria andu mekaga ni kugeria kuhumbira njata iri no urehe nginya kimuringiti ndwitaru areta wale ungihumbira uguo ndwenda ungiruta utheri no kimuringiti kiu ri no giture hau gitogegekeherio na njira ora ni ruhuho kana kiria gikeheria ucio niguo thina wakwa ni njata yakwa ikinyagirwo mathina maya mothe ni njata yakwa ikinyagirwo ihorio na ngiguo ndiraria nginya ona ini kuri mageretie muno maundu maya na ndiretwaria maundu macio muno umuthi ndi ukatwaria ndina rugano ruingi rwa kumwira koguo nginya thu ya muini no muini akirorora i wa mocio Toro ne magupambana tukirikia twanjwo ni kurikia turarikireria njire andu uhoro wa ndi muthuri na ni wega njukita hangera andu ciugo ire ngiteithia ciana ici citu iraina wa mbere ni ngukania andu aya muraina mutige gucoka kuga mbu ate wapi nduru mbuigagwo kwa ngoma mbuigagwo kwina ugwati ya Junior Lodi ni ndinagweta mundu cane ni ndegwetera ucio mureke nduru ri tutigire riri nike tutigire uri ugaibu ati wapi nduru reke tutigire riri nduru tugutigira ngoma mundu uyu muraihu uigana kaini ri etagwo uyu wa mukuru wa ini etagwo ati amana ke muraihu ora wina korona Jage Johnny Jage ona Jage murata wakwa we Jage we no utugithagie mbu no ri andu aya taru kanitha-ini atia wapi nduru kanitha-ini uguo ni uru mbuyugagwo kwina ugwati mbuyugagwo irabu-ini mathina-ini ndirenda kwaria horo wa irabu atikawe ndiramathukiria biacara no mbudugagwo ati ni wega kanitha-ini kugagwo ngemi wapi shango na figeregere ndauga guo tondu Jage no akiuge mbu ekuri arainira riu ndu ndirenda kuga uguo niwe kwibanga na mbu ciake riu ri na to nginya ige mboro nake tondu na nyimbo iria makiinaga andu acio ri titi kuina mainaga nyimbo njuru ni mataro taru turi mutwanjwo ni Jage ni ndigite muno na mwana kena no muthuri murata wakwa nyendete wetagwo kuruga ainaga turi mutwega muno nginya ngaigua ta ndimwita kanitha-ini tuine nake hau uguo andu maigue no riu ri I mean ti ati ni kuina mainaga u niguo ngwendaga kuga na mbu etigana na andu matige gucoka kuga mbu muini wa gospel agirwo kwiruta kiugo kia Ngai tondu kiugo kia Ngai gitithiraga nikio raigua ngiuga biri siba ukaigua iyo nawe ni urui na rwimbo ruu ni rwa 1990 tondu ni ciugo cia Ngai twaragia nyimbo ici tingithira nikio iya tondu giki ni kiugo kia Ngai na njira ya rwimbo wanyita andu maine nyimbo cia Ngai merute kiugo kia Ngai andu mainage kiugo na umenye njata ni thukagio ithuki ino yakwa emanitwa itako kwema kuhitanwo nayo ikuyu kiria mugukinyita rika riri akiria riria ngugite gwitagwo kuhitanwo nayo na kwema no gikuyu na njira nene muno koguo mundu no ngagoca Ngai tondu
ĩrĩ no ĩrĩ no theri wayo ona ũmũthĩ ona yageria kũhumbĩrwo ona mageria makarĩma kĩũraiga rĩ no Ngai nĩ mwega mũno Ngai andũ tũrai kwa Ngai we Athimba coka kwa Ngai mani nĩ kwega no reke akĩrĩkie mĩaka ĩno wauga ya kũrũra ona ũkĩũrũraga rĩ ũrũra wĩ kwa Ngai we tĩragwo atĩrĩrĩ ũrute mwana mĩtugo ĩrĩa mĩega nĩ tondũ ona angĩkoima rĩ ndoimaga biũ aumaga kũgũrũ kũmwe ona nĩ gwathũka rĩ agacokia naihenya mũno ti mũrũre ningĩ atĩ mũrũre ta andũ matarĩ na mĩtwe mĩega no nĩ ngũrakara Nĩtiguo mũrũrĩre mwega ti mũrũrĩre ũcio niĩ ndĩragweta no ndĩraria Biblia mĩaka ya mbũrũrũ no ti mũrũrĩre ũcio atĩ wa ũgũrũki atĩ gwĩka iũndũ na bituko na sarakasi no mĩaka ya ũreri-inĩ rĩ ona ndũhotaga gũtungatĩra Ngai wega tondũ nĩ kũhang'ora ũgetha mbia ciana ici ithome ciana ĩyo nĩyo mĩaka ya mbũrũrũ wanyita maũndũ marĩa ũreka tondũ ona time ya gũkorwo wĩ kanitha-inĩ ũkindĩrĩtie ũtungate Ngai rĩ rĩngĩ nĩ ĩraga ĩyo nĩyo mĩaka ya mbũrũrũ no ti kuga atĩ mbũrũrũ nĩ waganu ningĩ hau nĩ ndagĩtheria rũgano rũu rũtingĩthira wahe ndagĩka cigana nĩgetha ngeithia andũ nĩ tũgũka rĩngĩ tigai kũnjĩta haha mũkaga gũthimĩra mathaa nĩ mũkahe mathaa ona mũngĩhe mũthenya mũgima kameme tũtirogwo tũkĩaria nĩ tũitangĩgĩthira tũtingĩthira na mũkareka nĩ mũradu mũgũ tũratheka rĩu niĩ ngũinũka ndĩ mũndũ wĩna hinya mũno nginya mahĩndĩ mũkanjĩtaga ona to gũkũ tũgaikara andũ tũgatheka tũkaria tũkarĩa kanyama mũthuri etũrĩre mũtireke twĩtũrĩre andũ aitũ mawĩra maisha matikwenda pressure pressure cia andũ ona nĩ marainĩirwo ĩni anga andũ hekaina gwate we kaine kau atĩrĩrĩ heze kiugo gĩa kũhinga nĩgetha ũgeithanie ndĩna ndagĩka ĩmwe ndĩrageithania ndagĩka cigana ĩmwe andũ arĩa ndĩkũgeithania nĩngũkĩigania ndagĩka amwe nĩ ũkũgeithĩtie atungatĩri na ngatho nyuma nacio nyingĩ mũno wa mbere ciugo ciakwa ndikwaria ingĩ ndĩkania na ciugo reke ngeithia andũ wa mbere ndenda kũgeithia Uhuru Muigai wa Kenyatta His Excellency mũrata wakwa mũno na nanyitĩrĩra ona rĩu no ekũnyitĩrĩra tondũ rĩ nĩ ibuku na nĩ ũhoro warĩo o harĩa rĩageithĩke tũtigũkĩaria ndeto cia mũthuri mũno tũkũmwetha na nĩoĩ nĩ maũndũ macio ũrĩa ũngĩ nĩ His Excellency Deputy President witũ Rigiji na ageithĩke o harĩa arĩ na nĩoĩ ũhoro ndĩraria ibuku rĩrĩ na no tũgũkĩbangana nĩ tũgwethana ageithĩke nĩ ngeithi cia mũthuri na ageithĩke mũno ndĩna andũ aingĩ aheshimua mũkwĩrĩ na mũheshimua mũafrika wa Roysambu my friend mũno ageithĩke mũno na nĩ mũthuri mwega na arutaga wĩra mwega ndĩna andũ aingĩ njokerie ngatho andũ othe hĩndĩ ĩyo nyuma mũrwaru andũ manyitĩrĩra mũno Ngai witũ amarathime andũ othe tondũ ndirĩ na mahinda maingĩ na njoke njĩre andũ gwĩka wega mũtikananoge nĩ gwĩka wega na njĩre andũ atĩrĩrĩ tarĩu Apostle Teresia anyitĩrĩire kanitha-inĩ gwake na tiguo thomaga akĩhe kanitha gĩkamena mũthuri wake Ngai amũrathime Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a ageithĩke o harĩa arĩ na ngatho ciakwa amũkĩre na njĩre andũ rũrĩrĩ rũnyitane nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho mũndũ ingĩoneka ta ndĩroiga ũru na ti ũru tondũ niĩ ndirĩ guoya mũndũ wĩtagwo Chairman Maina wa Njenga na anake aitũ othe kũrĩa marĩ Ngai amarathime na Maina Njenga nake mũndũ wothe ũnyorokagia guoko gwake agĩka wega wagĩrĩirwo kũmwĩra nĩ wega thengio na andũ acio angĩ othe tondũ ndihota kũmagweta ngeithi nĩ nyingĩ mũthama Pastor Mũthama ũgeithĩke mũtungatĩri witũ wa kũrĩa Thĩka kanitha witũ agacoka Apostle gacoka na ngĩingĩ Ngai amarathime mũno ndihota kũmagweta othe Jose wĩ kũrĩa Jackson ya Kayole ona we ũgeithĩke na andũ angĩ ona mekũnjĩrĩte geithĩka inyuothe kwa Holy Cell tondũ ndagĩka ndikĩrĩ nacio na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ibuku rĩa nyĩmbo cia mũthuri na nĩ tũrakĩbanga ona tũmaũndũ tũigana na twabanga no tũgũcoka gũkũ gwa Kameme tũgakwaria kahora tondũ maũndũ ma mũthuri nĩ mĩbango taratibu nĩ ndĩrerwo mũndũ ũngĩenda gũgwĩta function ena function namba ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkũgũrĩra gathubu namba yakwa nĩ ngũheana tondũ no wega tondũ naniĩ ndahirwo namba ya thimũ tũna Nyambere rwĩmbo tũinĩte nĩ aheire namba cia thimũ na nĩ cia Roho Mũtheru rĩrĩa ngwĩtana na igũrũ njĩtanage na Roho
cio nä nyambere menece ndå nä twainä uguo nanira ä ndahirwo nä ngai namba cia thimå rä nawe tå he andreke ndä må he 0700 33 1166 na må thuri no arakinywa gathubu ndå kananoge nä gwä ka wega 07 na kaba cirĩtwo nĩ må thuri gå kä ra cinyuo kå rä a ugire tå ranyua na kå rä a må rathiä kå tä gwä taga timi na nä kå rä a Samson amenyerete gå ikå rå kaga rä rä ngai kora ndarä njuä rä rä ngai kora ndarä maitho nä menyereri gå ikå raga timi na thaa ciothe atä wakorwo ti timi na å raikå rå ka ngata bä nona hau kä anda 0700 33 1166 0700 33 ngai akå rathime må no heze ndå na å cokererie må no makä ria na ngai athiä na mbere na kå hitha njata yaku å kiumagara no gä coka na nä njå no å gå cokereria mawä ra maku kå u anaku nä kanio no å gå cokererio twambä rä irie ngai akå rathime na å ragia njatarä ngai aromakåma aromahota na aromakania angĩromakania na tũhoere nginya ciana citũ iraina tondũ njata nĩ iroragwo. Thank you. 0700331166. God bless you so much. Amen. Wow. Ndakena mũno Kameme. Thank you. Ngai mũrathime na redio itũ ithere mũtherema. Asante. Na ũnjite gwa Kabagara. Ngai ndenda kũrĩa mũno thikũ ici tũrĩe Kabagara. Very good. No nginya tũthiĩ mũgithi ũmwe. Tũgũthiĩ mũgithi. Asante. Na tũkĩheaga andũ mwĩhoko. Asante. Tondũ twĩho. Hey. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. So I was myself pleased and surprised that Kenya government said they would support me. I was expecting them to say no. We said yes because Raila is competent. Nyumba ici okorwo nĩ nyumba irakwo rĩ cirakĩrwo okorwo nĩ ithuĩ tũrakĩrwo rĩ tũkaingĩra na terms ihana atĩa. Sasa hii askari wa kaunti amechanganywa na